Nĩ ũndũ ũcio tiga gwĩtigĩra, nĩgũkorwo ndĩ hamwe nawe. Tiga kũmaka, nĩgũkorwo niĩ nĩ niĩ Ngai waku. Nĩndĩkuongagĩrĩra hinya na ngũtĩithagie, na ti-itherũ nĩndĩrĩgũtiragĩrĩra na guoko gwakwa kwa ũrĩo kwa ũthingu, nĩguo kwĩgwatĩra. Isaya 41 kamũhari ga 10. Ta skiza ya kũhihinya star 860 star 375 hash. Nĩ thaa 5:10. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Choco Primo. Choco Primo nĩ drinking chocolate njega mũno ĩrĩa ĩ cama na yendetwo mũno nĩ ciana nĩ ũndũ wa gũcicanjamũra. Choco Primo nĩ drinking chocolate ya family yothe tondũ nĩ energy booster, immune booster harĩ ciana na harĩ andũ agima, nĩ ĩteithagia nginya thakame gũcera wega. Choco Primo yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Choco Primo, drink the difference. Choco Primo kuma True. Haya! Tukinyereririe makinya othe we, kameme kayo kamũingĩ. Tũtirakũrekia othe we, kameme kayo kamũingĩ. Kameme, kameme, kamũingĩ. Miracle baby, kiana kinene. Rock and roll, the real deal. Kĩrĩa mwendwa wakwa aheaga niĩ ndingĩmwĩra, na kĩrĩa mwendwa ambendete ndirona niĩ ngiuga, na ndogo ya bangi anjigaga niĩ ndĩ na raha, ndĩrekora ninjikute niĩ niĩ maramara. Twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma, nake akaumwo nĩ ciake. Maitho monana ngoma ikĩringĩka, twahĩmbanĩria gĩbutha na igĩkua, na tũkĩendana na rĩu twĩna kana, rora ũrĩa kamũhana. Tumaga ngoma twendanĩire Mathare, ma tũkĩendana wendo wa Mathare. Mathare nĩrĩ mĩena ĩrĩ ya kana rũme, nĩgayanĩtio na rũriri atĩ tũtikonane, nĩ ũndũ wa Ngai mwene wendo agĩtũma tuonane, na tondũ wendo nĩ wake tũkĩona akili. Twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma, nake akaumwo nĩ ciake. Maitho monana ngoma ikĩringĩka, twahĩmbanĩria gĩbutha na igĩkua, na tũkĩendana na rĩu twĩna kana, rora ũrĩa kamũhana. Tumaga ngoma twendanĩire Mathare, na tũkĩendana wendo wa Mathare. Wendo nĩ ũkĩrĩ hinya mũingĩ tene nĩ ũmũthĩ, onanagia baby nawe ũnjĩtage sweetheart. Nĩ mati wendo nĩ ũrĩ hinya angĩkorwo nĩ ithuĩ twendanire twĩ machizi, wendo nĩ marurume. Twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma, nake akaumwo nĩ ciake. Maitho monana ngoma ikĩringĩka, twahĩmbanĩria gĩbutha na igĩkua, na tũkĩendana na rĩu twĩna kana, rora ũrĩa kamũhana. Tumaga ngoma twendanĩire Mathare, na tũkĩendana wendo wa Mathare. Wokĩra. Mathare ndigacoka rĩngĩ, niĩ reke ngwĩre, ndingĩenda nginyagia kũrota no ngũrũke rĩngĩ, na ũndũ ũrĩa wa bata ma nĩ atĩ nĩndaumire nawe, ndingĩmakona ndagũrũka wandora ndĩ bomu. Twarĩ Mathare nyumĩtwo nĩ ngoma, nawe ũkaumwo nĩ ciaku. Maitho monana ngoma ikĩringĩka, twahĩmbanĩria gĩbutha na igĩkua, na tũkĩendana na rĩu twĩna twana, rora ũrĩa tũkũhana. Tumaga ngoma twendanĩire Mathare, ma Tukiendana wendo wa Mathare Mũcendi gũtha mũrigo Tabo Wakwero kunya mũrigo Karim Studios Amoriga Viki Vikita wa mapia Inoka Como smart Geizeka MCA Janavi Na wenye wajasalimiwa rwĩmbo nĩ rũnini Rwĩmbo nĩ saiki mũtingĩiganĩra Inoka Ati na wenye mjasalimiwa Rwĩmbo nĩ kĩ? Rwĩmbo nĩ rũnini. Ngoje next. But kĩrĩa kĩangenia mũno na rwĩmbo rũrũ rĩ nĩ atĩ tũkĩendana na rĩu twĩna kana. Ta rora ũrĩa rĩu kagimarire. Nĩ Ngai. Atĩ kana atĩ ona gũikaririo kũhana. Kana thikũ ici nĩkarahota kwĩyũrũria. Kwĩmathĩra. Kumĩra ũguo we. Na gakainũka na kĩndũ mũhuko. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũciari ta hĩndĩ ĩrĩa mwana agimara rĩu no aumagare. Ona rĩu nĩũkinyĩte handũ rĩu no umagare ũguo wĩ wika. No nyumagare ngĩmathĩre rĩu ndehere aciari kĩndũ. Ũkainũka na kĩndũ. Na tondũ twakũgeria tuona no ũnyuĩke cai rĩ. Ũrera nani rĩu nĩ ndĩ under the test. Ndĩrenda rĩu kũhost mawakiri. Nĩ ndĩra host mawakiri. So rĩu rĩ niĩ rĩ ithe wa ithaa rĩa mawakiri ndũthiaga. So ithe niĩ tohane ũguo. We no ũthiĩ rĩu. Rĩu nawe tuone kana no ũthiĩ. Agũthiĩ nĩ ngũthiĩ. Rĩu nĩ ndĩ na mawakiri. Rĩu nĩguo ndageria kũharĩrĩria ndageria gũthoma ciũria icio. Nĩ tũgũkorwo na mawakiri ndagĩka itarĩ kũraihu. Aci translate haha. Nĩ tũgũkorwo na mawakiri ndagĩka itarĩ kũraihu. Tũgũkorwo nake mũndũ ũgwĩtwo Mbũrũ wa Macũa. Nĩ tũgũkorwo na Wakili Harrison Kinyanjui, Dr. Adrian Ndegwa Njirũ, Mbũrũ wa Macũa. Nĩ tũgũkorwo nao kahinda gatarĩ kũraihu. Noguo tũikarĩte mũthikĩrĩria wa Kameme kau ka mũingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Chef Gathemba the Tea Master nĩwe ũgũkorwo wĩ kĩgonyi. Nĩ ngũkorwo ngĩmũria ciũria. Moka nĩ tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ megiĩ Gen Z kana nĩ rũciũ rwitũ rwa rũciũ. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro maũndũ megiĩ Matiang'i kũrũgama, Gachagua nake kũrũgama president, tũkĩmenya maũndũ ũrĩa megũkorwo magĩikara kana hihi matũmĩrĩtwo kũgayania kĩrĩma. Nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maya mothe. Tũkwarĩrĩria ũhoro wa national debt. Bũrũri ũyũ wĩna thirĩ mũnene ũrathiĩ twĩna thirĩ wa 5 billion per day. Mara maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mawakiri mona moka. Nĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa transplant, ũhoro andũ marendia kidney. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio mũno mũno haha mĩtambo-inĩ na maũndũ mangĩ maingĩ marĩa mawakiri maitũ nĩgetha tũkĩnorwo kĩwatho. Nĩkĩo ũrandora ũguo? Kumbe no ũtuĩke serious. Ũkĩhana ta ũrĩ mawakiri ũcio rĩu. Yes, rĩu kĩrĩa ndĩrenda mũthikĩrĩria ndĩrenda twambe tũrĩkanie na mbirũ ciothe Stacy. Yes. Nĩgetha wakiri magĩũka tũkorwo na ihinda rĩega rĩa kũnorwo kĩwatho. Nĩgetha tuone kana hihi ona niĩ no ngĩhote. Nĩ ũkũigĩra mawakiri hau. Nĩ ngũmabangĩra mũnene. Yes, yes. Na haha ndĩrakĩnyua cheers. Ndanyua cheers. Nĩkĩo ũranyua? Nĩ chia seeds. Ndanyua chia seeds na sliced of a lemon and slice of kiria, slice of no gugu hau kiria. Benefits. Icio rĩu ũranyua rĩ ciragũteithia atĩa? Ici ũguo ũranyona hana indeithagia rĩu nĩ ũndũ wa gũtone mwĩrĩ. Na tũkora. Antũrona ũrĩa cigũteithĩtie. Yes, cindeithagia mũno kũrĩa nĩcio cindeithagia mũno. Ũngĩthiĩ kũrĩa twendagia ndawa ici kũrĩa metagwo atĩa? Health you. Hakuhĩ njuge Odibet. Yes, cindeithagia mũno na nĩ ũkwenda ona ũkanyuaga tũmaĩ. Niĩ nĩ nyuaga maĩ. What are you taking? What are you taking, Stacy? Water. Ũranyua tũmaĩ. Nĩ ndĩranyua maĩ. Nĩ wega ũnyue, ndũkũragĩra ndagĩtarĩ haha. Na ũkaigua ndagĩtarĩ akiuga nĩ wega kũnyua maĩ. Akuga mũndũ anyue maĩ. Mũndũ anyue tũmaĩ. Yes. Rĩu tũrĩ o hau nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrĩha mbirũ nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkania na wakiri kwandĩkĩte ĩrĩkũ hau. Bill ya mbere rĩ yuma ya Starsoft. Starsoft. Yes. Tũhe icio cia Starsoft. Stacy. Starsoft concentrate fabric softener. Nĩ softener ĩrĩa ĩrakũhe ĩragũteithia kahe nguo ciaku harufu njega. Mũtararĩko mwega. Yani ũkĩhĩtũka ũguo mũndũ nĩ araigua ũgathiĩ ũkĩnungaga kaũndũ passion. Yes. Imagine ũkĩnunga tũmatunda twa passion. Niĩ nyendete lavender. Ĩrĩa ya twana. Eka okay, tũtigane ũhoro ũcio. Tigana na cai. Ena kaũndũ twarĩ nako ga twana. Hena tender peach ithe ndikwĩrire nĩ ngũkwĩra mĩthemba ĩngĩ. Yes, rĩu mũthemba ũngĩ nĩ tender peach. Hena aroma indulgence. Hena summer radiance. Ĩyo rĩu nĩ mĩthemba ya Starsoft. Yes. Ĩrĩa rĩu wekĩra nona maĩ marĩa ma mũico ma gũkamũra nguo ũgekĩra hau. Yes. Hau nĩho ũrekĩra Starsoft. Nguo ciaku ikanunga very nice. Rĩu ũgacianĩka wega ũgĩcianũra cikanunga wega. Rĩu ũkĩanũra ciratigwo rĩu na mũtararĩko ũcio. Nice. Na ndĩrĩ na goro. Kasachet karauma kuma 20 bob karĩa kanini. Hena ka 20 bob rĩu ĩgathiĩ yambatĩire ũguo kũringana na ũrenda ĩigana atĩa. Yes. Yes. Thank you very much. Tũrĩ hau no wega ngũkũhe ciĩgiĩ Spencer tondũ wakĩrĩa wahũna I mean wethamba wathera na wanunga wega rĩ ndũngĩgĩthiĩ wĩ mũhũtu. True. Mũtu mwega nĩ mũtu wa Spencer na mũtu wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Mũtu wa Spencer ũthondeketwo wĩ wa gĩkĩro kĩa igũrũ na nĩ mũtu wĩ cama mũno mũno mũno, mũtu wĩ cama na makĩria ma gũkorwo wĩna cama na wĩ mũthaka rĩ wĩna vitamins. Ũguo makĩria ma kũrĩa na kũhũna rĩ nĩ ũragĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Rĩu ũgagĩkorwo wĩna mahanja ma kũruta wĩra. Ta rĩu ũguo ona tũcanjamũkĩte na caikio twĩ nayo ndĩna ma no nginya ũkorwo nĩ ũrokeire ngima. Ngima na cai kĩroko. Niĩ nĩ ngima na cai na nĩ ngima ya Spencer. Yes. Na mũtu wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Wona waingĩra kũrĩa Naivas, wĩingĩre kũrĩa Ketias, wĩingĩre kũrĩa gũgwĩtwo Mwindi Mweusi. Yes. Kana distributor o yothe hakuhĩ nawe nĩ ũgũkora mũtu ũyũ wa Spencer. Na wathi Itaris, Itaris kwĩna Itaris iria cirũgamĩte na Spencer ta kũrĩa wa Karuse gwa Fish and Chips. Jimmy wa Choma Bite nĩ some of the sponsors arĩa marũgamĩte na Itaris iria irũgamĩte na Spencer. Ũguo waingĩra kũu ngima ĩyo ĩroka ũkamenya nĩ ya mũtu wa Spencer. Spencer Premium. Yes, tũrĩ o hau no tũgĩtambũria andũ arĩa atatũ hau tũgĩetagĩrĩra wakiri. Yes. Maranjĩra marĩ o hakuhĩ no gĩtambũria andũ maigana ũna hau thĩinĩ wa Kameme FM official. Nĩ wageithio nĩ rĩrĩ nĩ John Mwangizi Kanga. Auga ngũgeithie mũno. Nĩ wageithio nĩ Dennis Kamau. Rĩu aya nĩ andũ arĩa me online, arĩa me Facebook. Hena Wanjikũ Elizabeth, Rose Muigai, John Maina, Agnes Wakam. Onake nĩ akũgeithia mũno. Joy James anasema na ngoja kuona chef akihost mawakili. Nĩ mũndũ serious. Mũtinona ũrĩa arikĩra agĩka introduction. Mũtieterere ũguo mawakili tatarĩ ndĩ namo gũkũ. Kana mũkuona nĩ ndĩ academic dwarf. Ona ũrĩa mahostigire. Tũtigane na ũhoro ũcio tondũ no egũkinya na nĩ tũkũremwo gwĩtetera. Wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joramu wa Gĩkomba. Ndona mũndũ ũgwĩtwo Shiko wa Delight Sneakers, mũndũ ũgwĩtwo Jaggy Chicken, ndona mũndũ ũgwĩtwo Mark Adams Nyaga, mũndũ ũgwĩtwo Margaret Mugure, Kamau, mũndũ ũgwĩtwo Maina Mataiga, Treza, yes, mũndũ ũgwĩtwo The Don, Anko wa Kiambu. Anko wa Kiambu, good morning. Anauliza ati watoto wa Kiambu wamefanya nini? Wako na nini? Ndobora ti ithuĩ tugĩte. Ti ithuĩ nĩ mohoro marĩa me cai-inĩ. Ũhoro ũrĩa wĩ nenda-inĩ ũrauga ciana ciothe cia Kiambu cina mĩtwe mĩnene. Na igatunĩria njuĩrĩ. Okay. Ona kaba njuĩrĩ ya brown. We nĩ njuĩrĩ ndune hana ĩrĩa Maathai mahakaga kĩnyamũ kĩrĩa mahakaga. By the way. Njuĩrĩ ndune, red. No mugi ũguo rĩ, arekire ũthuthuria ũcio kũ? Ngwĩciria nĩ araingĩrĩte macukuru maigana ũna. Ngwĩciria nĩ araingĩrĩte ũguo macukuru ma Kiambu. Na to rĩu, okay, tũtigane na ũhoro ũcio. Na wageithio mũno nĩ Simon Shomba wa Sherehe HQ. Wa Sherehe HQ. Aya, nĩ mũwaine. Nĩ best yakwa. Nĩ njoya andũ handu. Mũnyere wa waya nĩ ũmũĩ. Nĩ ndĩmũĩ onake ndageithĩka mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Boss Lady Mr Petkins kũrĩa Nanyuki. Wageithio mũno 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 nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Seismographics ararĩ kũrĩa kwa Teresa Mamake Mũraya. Yes. Ona twarĩ nake Spencer last time ground. Oh, nĩ okĩte. Gĩthũrai. Bũkũrino wĩho mũceke. Athũkia. Nĩ by then ni DJ mnoma. Sana. Sana. Akĩrora akĩrwo abundithĩtie andũ aingĩ DJ. Ĩni. Andũ tau. Akĩrwo abundithirie DJ J. Dibul. No amabundithagia. O DJ J na Dibul morio marauga atĩa? Sesmo amabundithagia mwĩnake agĩkwĩra. Oh, okay. Akamatarĩria hau. Sesmo geithĩka. Nĩ wĩra mwega ũrutaga. Anita Gale kũrĩa Saudi Arabia. Na mũndũ ũgwĩtwo Grace wa Samira Mobiles. Wa Samila witũ. Samila Mobiles. Wa Samila witũ nĩtwageithĩka mũno. Na nĩwageithio nĩ Tom. Wa Smart World. Wa haha Smart World. Nĩndĩmũĩ. Aya, no nĩwe mabest yakwa. Wageithio nĩ rĩrĩ. Nĩ mheshimiwa Ikonya. Auga ngũgeithio mũno. Maitho ma bũrũri. Maitho ma bũrũri, maitho ma Kiambu nĩ akũgeithio mũno. Ndageithĩka mũno maitho ma bũrũri. Tũkonana Wednesday. By then tũkonana Wednesday baratha-inĩ. Baratha-inĩ. Ngwĩciragia nĩ mũcemanio mwĩ naguo. Kana kũmũririkania. Kamũnene ũrĩa tũrarĩtie Wednesday. You're overthinking. Ndatiga na ũhoro ũcio. Nĩwageithio nĩ Chege Jesse wa Silver Mist Garage. Chege Jesse kũrĩa Rwai. Yes. Nĩageithĩke mũno. Nĩwageithio mũndũ ũgwĩtwo Thombe Python Electricals kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyĩrĩ. Titus wa Autoguard. Njĩra salimia Stacy. Nimesalimika. Nĩwe njamba ĩtagwo Mũrigũ. Yes. Twĩtĩre ni Baby T. Nĩwageithio mũno nĩ Mũrigũ kũrĩa State House. Njageithĩka mũno Mũrigũ. Mena the Don. Na Mũrigũ nĩ ndĩrarĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga. Yeah, na nĩ ndĩraneirwo marigũ. Anga ndũkomaga kĩrathi mũnene. Gũtirĩ ũndũ ũkũhetũkaga. Ndiakorwo ndĩranda. Na mũndũ ũgwĩtwo Matsa Menswear. Me kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Westlands. Kinyua wa Farmfort. By the way, nĩ kinyua wa Farmfort nĩ mũkoragwo mũiganaine. Ndĩ mũraihu kũmũkĩra i. By the way, actually hĩndĩ mwarũgamĩte nake nĩ mũraihu gũgũkĩra i. Aca nĩ niĩ mũraihu. Nĩ mũraihu. Na kanda ĩtagwo Fita ĩkoragwo kũrĩa Thika Greens. Kũrĩa ndathiĩte golf. I'm learning some golf. Na he mũndũ wanjĩrire ũguo wathiĩ golf ndũgũtũtigithia na nĩ ma tondũ nĩ anjĩrire. I'm learning, you see, ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ rĩ, you see in like the next like 20 years ndigũkorwo gũkũ mĩtambo-inĩ. In the next like 20 years. So ndageria gwĩbanga. Gwĩbanga. Rĩu nĩ gwetha tũkĩrĩa twĩtagwo rĩrĩ to leisure activities. Yes. Rĩu ndatuĩka member kũrĩa. Rĩu ndĩambia gwĩbanga ũguo, kũmenyana na athuri, ũguo. A golf. A golf. By the way ndaingĩrire kũu gũtingĩraga. Ona arĩa mekĩraga ngari iria ta Subaru iria ĩgambaga prrrr, kũu ndĩngĩingĩra. Gũtirĩ inegene rĩu. Ona ndacoka gwĩka mathabu rĩ, ti atĩ nĩ andũ mena mbia. Athuri acio mathakaga golf rĩ, ndũngĩthiĩ kũmamakia. Oh, nĩ ũndũ wa mĩaka. Ageithio nĩ ngura wa Thika. Kũrĩa Thika, ageithĩke mũno. Akusalimia sana. Na Boni wa Brimac Electricals kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Nyamakima. Na mũthuri wĩtagwo Douglas wa Africa Car Truck. Anasema ako tuned sana. Rĩu rĩ, tũtikĩrehe mbirũ nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩrĩria mawakiri. Yes. Nĩgetha magĩũka ũguo, ithuĩ no kwambĩrĩria nĩgetha tũkĩnorwo kĩwatho. Ndĩraigua ũkiuga nĩgetha, na niĩ rĩu njugaga nĩkĩo, rĩu ngaigua ta ũrahĩtia. Nĩ tũramenya rĩrĩ, wĩ wa Karatina. Ndĩ wa Mazĩra. Ithuĩ twĩ a Naikuru, nĩ tũrĩ thĩna, twĩ mixture. Naikuru gũtirĩ andũ akuo, andũ nĩ gũka mokire makĩgũra mĩgũnda kũu Naikuru. So tũkona mũtukanio wa andũ a Nyĩrĩ mokire makĩgũra kũu, andũ a Murang'a, andũ a kũu. So tũkoragwo twĩ mix. Actually ona maita maingĩ twaragia Gĩthweri. Twĩ mũtukanio wa Nĩkĩo mũrauga nĩgetha. Ĩĩ, nĩgetha, nĩkĩo. Rĩu ithuĩ tugaga nĩkĩo. Nĩkĩo ngũhe chai ũcio. No rĩu nĩkĩo ngĩmĩkĩra hau yake. Ĩ nĩkĩo tũthiĩ mũtaratara-inĩ ũcio Tauga ũngĩ. statement ĩyo hatarĩ nĩkĩo. Tauga ũtegũtũmĩra rĩtwa nĩkĩo ndũgekĩre kĩndũ. Ta cokera ũrĩa ũkugĩte. Nĩgetha twambĩrĩrie tabarĩra ya mawakiri. Nĩkĩo twambĩrĩirie tabarĩra ya mawakiri. Haya, eheria nĩkĩo. Twambĩrĩirie tabarĩra ya mawakiri. Ũrũmwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩ ta Gema, Gĩkũyũ, Embu, Meru, Mũkamba rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩ tũnyitane moko tũrĩ ta gema na tũrũmie ũndũire witũ, tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we o harĩa hothe ũrĩ. Wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya star 4837777 hash. Ririkana kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Mweri ũyũ People Daily nĩ marakũrehera mohoro na ndereti mwanya mwanya cia gũgũcanjamũra ta ũteti, ũgima wa mwĩrĩ, ũramati wa mbeca na ingĩ nyingĩ. Kuma ũgarũrũku wa rĩera o nginyagia maũndũ megiĩ karia, People Daily marakũrehera ndereti cia gwaka ũtũũro waku na magatigĩrĩra atĩ nĩ ũramenya maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Kũgerera app ya People Daily nĩ ũkuona mohoro ma mwanya o hĩndĩ marĩkia kũhanĩka harĩa thimũ-inĩ yaku. Download app ya People Daily ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 31. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Concentrate Fabric Softener. Starsoft Concentrate Fabric Softener ĩna mũtararĩko mwega ũrĩa rĩu nĩ maita mana makĩria gũkĩra hau kabere. Mũtararĩko wa Starsoft nĩ wĩikaraga kahinda karaya gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku cina mũtararĩko mwega mũthenya wothe na no ciringi 20 tu. Gũra bagiti ya Starsoft ũmũthĩ na yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora no ciringi 20 tu. Kameme kayo kamwe tukigacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria na rĩu no twamũkĩre wega Kagema 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. Kameme kayo kamoinge. Yes, tũgĩetagĩrĩra mawakiri maitũ makorwo magĩkinya mĩtambo-inĩ. No gũkũririkania atĩ Direct Line Assurance marenda gũtigĩrĩra atĩ we ũgĩthiĩ barabara ngari yaku nĩ insured na magatigĩrĩra atĩ nĩ magĩkũhũthĩria maũndũ. Rĩu to nginya ũrĩhe mbeca ciothe hamwe, no ũrĩhe tũnini tũnini. Third party ya ngari private rĩu nĩ 4,580 per year. Third party ya pickups kana canters ya nginyagia 10 tons nĩ 5,665 harĩ o mwaka. Ũhoro mwega makĩria nĩ atĩ ndakwĩra rĩu no ũrĩhage insurance cover yaku o kahora kahora na installments 3. Cera rũhonge ruothe rwa Direct Line Assurance hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre namba ĩno ya thimũ 0711 030000 0711 030000 na Direct Line Assurance nĩ hĩtũkie nĩ Insurance Regulatory Authority. Na mũthenya wa mũthĩ tũgũkorwo tũkĩrĩhĩra mũndũ ũmwe insurance ya mwaka mũgima, tũgũkorwo tũkĩrĩhĩra mũndũ ũmwe insurance ya mwaka 1. Kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũnyandĩkĩra kũhĩtũkĩra 20014 ũnjĩre atĩrĩrĩ, ngari ĩyo yaku private ũmĩtũmagĩra gwĩka atĩa? Ngari ĩyo yaku private ũmĩtũmagĩra gwĩka atĩa? Tũtũmĩre kũhĩtũkĩra 20014 nigetha ngorwo ngĩkũnengereria free insurance cover ya mwaka mũgima 1 year. Na oho we mũrĩmi ndenda gũkũririkania bataraitha mwega wa gũtũmĩra ihinda rĩrĩ ũrahanda nĩ OCP NPSP fertilizer. Ĩno nĩ bataraitha ya gĩkĩro kĩa igũrũ ĩrĩa ĩthondeketwo na sulfur, nitrogen, phosphorus na boron nĩguo ĩkahota kuongerera magetha makĩria ma 20%. Ĩthondeketwo ĩnine mathĩna tĩri-inĩ na yongerere ũnoru tĩri-inĩ mũno mũno mbembe-inĩ, ngano, mũhĩa na barley. NPSP yonekaga na mũhuko wa rangi wa white wa kiro 50 ĩrĩa ĩkoragwo ĩ branded rĩtwa OCP. Yonekaga na thogora mwega na no ũmĩone NCPB depots ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Hũthĩra OCP NPSP fertilizer kĩmera gĩkĩ ũrahanda nĩgetha ũkĩongerera magetha maku wone umithio we mũrĩmi wa ngano, barley na indo icio ciothe gũtigĩrĩra atĩ we nĩ wagĩa na magetha mega. Stacy ũkĩrehe maĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩeterera mawakiri na ũndorera kana mawakiri nĩ makinyĩte hau. Mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo na wakiri Adrian Kamotho ũrĩa tũmũnanagia my son. Ona we no ũkuga your son. Hassan. Twĩna wakiri Mbũrũ wa Macũa, twĩna Harrison Kinyanjui, Yes. twĩna Ndegwa Njirũ, No ndatigia na MP wetu wa Mukoroini. Yes. Yes. Nĩ megũkorwo magĩũka mũthenya wa ũmũthĩ na niĩ nĩ ndingũkorwo ndĩ haha kĩgonyi ngĩũria ciũria ũmũthĩ gũgũkorwo kwĩ moto fire. Niĩ ndĩrona gũgĩakana mwaki gũkũ. Nĩguo no menya rĩu niĩ ngũkorwo nja ndikũmenya. Ũmũthĩ akĩrĩ niĩ team master. We tũgũgũtiga ũguo reke tũthiĩ na mbere na kuoerwo kamera. Ai. Eke kamera ikare hau. I'm hosting. I'm hosting the Wakilis. We cannot wait. You'll know that I'm an academic giant. Not dwarf. No, I'm not a dwarf. No nĩ ũhoro ũcio ndiugire ndigane naguo tondũ no arĩũka. No arĩkinya. Ndũkĩre andũ acio marakomenti hau magĩtige maũndũ mau. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa? Nĩ ũndũ wa ũhoro wa tũrĩkie kũrĩha bills. Ũkothomere thukuru wa Jordan College of Technology ũrĩa ũtambũrĩkanĩte na ũkĩhokwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Gũkũ tũthomithagia kothi ta engineering, journalism, ICT, catering, tourism, hair and beauty, medical, fashion and interior design, business courses, short courses o ũndũ ũmwe na driving. Twĩna macini na arutani aitũ nĩ akinyanĩru. Ningĩ nĩ tũteithagia arutwo kwĩgĩra mĩeke ya attachment na mawĩra marĩkia mathomo mao. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake, hũra thimũ kana SMS ona kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Mũrĩmi ndũgetĩkĩre gũthĩnio nĩ ria rĩngĩ mũgũnda-inĩ waku. Colopa 300 OD nĩ ndawa ya gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Osho Chemicals ĩrĩa ĩna ũhoti wa gũkũninĩra ria kaimana. Ũhoro makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 36. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ ngathĩti ya PD. Ngathĩti ya People Daily rĩu nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩrĩ ya mbere history-inĩ ya Kenya kũingĩra digital. Rĩu ũrĩonaga mohoro na njĩra ya mwanya ya kĩrĩu kũhĩtũkĩra PD News app thimũ-inĩ yaku. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa gũtigĩrĩra atĩ PD nĩ ĩramenyerera marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya gũthaitĩra mĩtĩ ndĩgatemwo rĩngĩ. Rĩrĩ nĩ ikinya rĩa kũrehe ũgarũrũku thĩinĩ wa na mbere kũrĩ we ũthomaga ngathĩti ya PD. Download app ya PD ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store ya thimũ yaku. People Daily, news that moves with you. Nyũmba ya Mũmbi nĩ twĩtire tũrĩthikagĩrĩria Kameme nĩ redio ĩkinyanĩire kĩro harĩa ũmemerekia bũrũri-inĩ. Kameme FM, Kameme FM, handũ hothe wathiĩ no Kameme. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakani kayũ ka mũingĩ. Kameme FM, Kameme FM, nĩ magakani kayũ ka mũingĩ. Rwĩmbo rwa ithaa rĩrĩ. Samido. Na tũgĩetagĩrĩra mawakiri nĩ makinyire. Nĩ gũthiĩ gũkũrorera. Yes, nĩ ũkũndorera kana nĩ ũkuma hau nja ũndore kana mawakiri nĩ makinyu. Angĩkorwo nĩ hokĩte ona erĩ no marehe makorwo makĩgeithania. Na niĩ ngorwo ndahakikisha gũtirĩ mbiru ĩtigarĩte, no no ũtige wandĩhĩra mbiru ya Spencer. Ya Spencer. Yes, ũndĩhĩre mbiru ya Spencer. Njoke njomoke ũguo. Ũcoke ũcomoke ũndore kana mawakiri no mare ũke na tũmaĩ. Yes. Maĩ nĩ ndehire mũnene. Maĩ nĩ ndehire no wakiri ta kũreheire nyumĩre KT Master. Yes, no ndorere arĩa meho. Ndĩmere maingĩrage. Moke mageithanagie tũkĩmenyaga nĩgetha tũkorwo tũkĩharĩria ciũria icio ũmũthĩ. No nĩ ngũkorwo ngĩhũrĩra Harrison njigue harĩa akinyĩte, but in the meantime amba ũndĩhĩre mbiru ĩyo. Spencer Premium nĩ mũtu wa ngima premium wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ mũno, na Spencer ĩronekana nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Atĩ angĩkorwo hanyu hatirĩ na Spencer, ũgatũhũrĩra thimũ ũgatwĩra nĩkũ, na ithuĩ tũka make sure Spencer nĩ yagũkinyĩra. No wone Spencer, Quickmart, Naivas, yani gũtirĩ kũndũ ĩtarĩ. No wone Able God Wholesalers ĩrĩa ĩ Kikuyu, hena ABC Distributors ile ya Karatina, si ndio? Yes, ABC Karatina. Yes. Yes. Gũtirĩ handũ Spencer ĩtarĩ. Na Spencer oho rĩ, mena irio cia mahiũ. Hena high yield dairy meal, hena kienyeji mash, hena sow and winner, hena layers mash, broiler finisher pellets, growers mash, chicken and ducklings mash. Oh, chicken ducklings mash, hena chicken ducklings crumbs, hena broiler finisher mash, broiler starter crumbs na broiler starter mash. That is Spencer Premium. Rĩu to mũtu tu marakũhe. To mũtu wa ngima. Rĩu marakũhe nginya animal feeds. Yes, na ndĩna riboti atĩ ona mũtu wa cabaci nĩ megũkorwo makĩrugũria very soon. Yes, very very soon. So tugage Spencer baking flour. Yes, wĩtagwo Spencer ĩtagwo baking flour o ũguo tu. Multi-purpose home baking flour. Wethaga rĩtwa rĩu multi-purpose. Spencer multi-purpose home baking flour is coming soon. So very soon nĩ tũgũkorwo tũgĩkenerera mũtu ũcio. Na to make sure nĩ yakinyĩra distributors acio othe. O handũ Kenya yarũma. Yes. Gũtigĩrĩra atĩ nĩ waigua mwago na wega wa mũtu wa Spencer. Spencer Premium. Tugaga nĩ mũtu wa andũ premium. Ta niĩ nawe na mũthikĩrĩria witũ. Everyone is premium. Yes, na no mũndũ nĩwe wĩcetagĩra ũ premiumness wake. Ta we rĩu ũngiuga wĩ mũndũ premium nĩkĩ? Niĩ ndĩ mũndũ premium tondũ ona wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wĩra premium. Ona kũrĩa tau niĩ njikaraga harĩa kwa maĩ nĩ area very premium. Kĩndũ tũthondekeirwo no bara. But it's a very premium area. Nĩ gwĩtwo kwa maĩ. Na rĩu to nĩ kwa maĩ mũrenda. Anyway. Maĩ nĩmo mathũkĩtie bara. Waigua gũgĩtwo ũguo kaĩ bara gũtirĩ kwa maĩ. Mũmbunge wanyu etagwo atĩa? Mũmbunge wa kũu gwitũ Bethe no menya andũ a Nairobi matimenyaga mbunge wanyu etagwo atĩa. Serious. Taru Major Donk rĩ, Major Donk nĩ wa Embakasi East nĩguo? No gwitũ nĩ kwa Mwenje. Kaeria kau nĩ ka Mwenje. MCA rĩu nĩ wĩtwo ũyũ ũrĩa etagwo. Gwitũ by the way wĩgũkinya hau bara ĩyo ya kwa maĩ rĩ, no ũthire na off road. Tũingĩraga na ngari off road. Tũndundu tũtingĩraga na hau. Tũtingĩingĩra kwa maĩ. Handũ ha gũtinda ũgĩthiĩ kũndũ kũraihu kuona off road rĩ, ũkaga ĩyo itũ. Nĩ off road. Rĩu tondũ nĩ kwa maĩ, maĩ magatũra magakĩrania bara. O rĩu makahinga bara. Maga ĩtagwo gwĩka atĩ kwenja bara. Rĩu ona kwaura tũtithiaga, no ta hĩndĩ ndĩrameretio nĩ maĩ. Ũthekera ũrathekera. Nĩona ũhoro ũcio wangeneirie. Wangeneirie harĩa waugire atĩrĩrĩ, atĩ baby boy nĩathekire. Niĩ nĩkĩo ndathekire. Ambĩte kũnyitĩrĩra mĩtheko first. Endaga kũrĩra. Nona kana kangĩ gakoragwo internet-inĩ kamba karĩraga ahanĩte ũguo. Anjaga rĩ, akĩmenyire ithe gone. Na ndangĩũka tondũ ndo irima ũrĩa rĩigana. Rĩu ndauma rĩ. Ndona movie iria andũ maumagĩra maĩ. Rĩu we waumĩrire sewage-inĩ. Pole lakini. Ndacomoka sewage-inĩ ambirie gũtheka. Nginya niĩ ngĩtheka. Pole ndukamake. Atho ndanyuire ngundo cigana ona rĩ ngĩthiĩ kũingĩrĩra rĩu ngĩhĩtia ũndũ wa gũtukanĩrwo ngĩingĩrĩra ngĩti ĩrĩa andũ maumagĩra. Manjihũrĩte maĩ na matoro no soja nĩ aranjĩra nyingĩrĩre ngĩti ĩrĩa yagĩrĩire. Rudi huko. Uoni, wewe uoni nilikuwa nimeanguka. Uoni nimeanguka rudi. Na kwa hivyo, na tondũ kwa urecire no kurirwo ndaurĩrwo. Kaĩ koria nyuma gũkura mbura ya ndoro. Oishe. Tukamake mtu wangu. Ũguo tũrĩ bara igĩthondekagwo rĩ, arĩa maragĩaka bara magĩakĩra andũ bara. Ona kĩhinda gĩkĩ nginyagia hĩndĩ ya campaign. Rĩu nĩguo marori maumagĩra matinga maumagĩra bara makwambia gwaka bara. No no iguire andũ makiuga atĩrĩrĩ yarĩ mohoro-inĩ atĩ maumagĩra mũgeni oka akĩinũka rĩ magacoka makeherio. No rĩu ona thaa ici aingĩ rĩ ambunge aingĩ rĩ matituraga bara. Ona siasa ciambĩrĩria biũ biũ harĩa siasa ikambĩrĩria rĩu nĩguo makaruta matinga nĩgetha mamwĩrĩre bara. Mwere mukinichagua. Hiyo na maliza mabaa kwenja hanini. Akamuonia akaonia haramweciria. Makenja ta kilomita ĩmwe macoka rĩu magaita nginya karami. Makamwĩra sina unajua ile barabara ya kutoka pale mpaka pale. Tumeanza. Munichague ndio nimalize. Nona ũguo? Nona hau yakinya. Nona mwamucagũra ndĩgakĩra hau. Nĩ agoka ningĩ hĩndĩ ĩyo. Ĩyo ĩngĩ ĩgakorwo ĩ project. Ya gũgathondeka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ maingĩra. Ĩyo ĩtigagwo ĩ project. Ndangĩhĩtia amiumĩrania akamwĩra nakĩ akamũingĩria box nakĩ. Ona inyuĩ mwĩta andũ akwa maĩ rĩ mũrenda akamwĩra atĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũngĩthondekerwo tũkamwĩra agoka campaign nakĩ. Ii akamwĩra atĩa. Rĩu no nginya gatigwo ũguo gagakorwo ge ga campaign next time. Nĩ akĩmũthondekere o kanini at least alafu rĩu hau hangĩ rĩ nĩ akarĩkia mkinichagua. Ĩyo nĩyo weakness o ĩrĩa kĩrĩ mũndũ amenya weakness yaku no atũmagĩra gũgũthakagĩra hakiri. Ona inyuĩ toguo mwĩkaga. Ndũ. Mwamenya weakness ya mũndũ. No namenya nĩ inyuĩ mũkoragwo mwĩkĩrĩa. Mwĩ weak. Reke kũrĩha bills reke ngagwethere mawakiri. Andorera kana mawakiri nĩ makinyĩte. Ũtanathiĩ no wega ũgĩtambũre andũ erĩ hau. Nĩwageithio nĩ Milka wa Boy Mwangi, director wa VMAX Business Tours. Mesalimika sana. Amesema ako tuna wa marangi wa njohi. Ũyũ maceraga na rwathi. Ndũngĩmaga kũrĩa Ben Rose. Rwathi witũ. Matindaga na rwathi wanyu. Na foro wa Jane wanyu. Na faoro witũ. Na faoro wanyu. Na waithaka wanyu. Na waithaka witũ. Othe nĩ anyui. Nĩ aitũ andũ acio othe nĩ aitũ. Na mageithĩke mũno. Othe nĩ makũgeithia mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo Anita Girl na kahũthũ wa Chapo. Ũkĩndoragĩra wakiri no ngĩtambũre andũ maigana ona kũrĩa. Umesalimiwa na Kim. Kim wazunguka. Oh, zunguka Africa. Gira ni we mabeste yako. Kim nĩ ndĩmũĩ mũno wa zunguka Africa. Ndĩmũĩ mũno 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 miaka mĩingĩ mũno mũno mũno. Yes, I've known him for very very many years. Amekusalimia sana. Amesalimika sana. Na Joram wa Plan City pia amekusalimia sana. Amesema nikusalimie sana. Amesalimika. Amesalimiwa na Samido. Ndone highlight rĩu. Kana Samido. Kugeithia mũno. Wageithio nĩ Kadoli Ngasha anasema tunawapenda sana. Asante. Roslyn wa Maitha, Alice Mwangi, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ Elizabeth de Kameme FM official. Samiranges. Mesalimiwa na Samiranges maũndũ mau ũraria ti mama no ũtige gũtuhũka. Ndingĩthoma maũndũ mau araria macindwe mũno. Wewe hapana. No. Samiraje na maũndũ mau maku nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kairĩtu kamũgane. Tokorwo na by the time thaa 8 ĩrakinya egũkorwo haha. Okay, atherie ũhoro ũcio ũtarĩ wa ma. Paris Wajiko, mũndũ ũgwĩtwo Ruth Shi. Yes, umesalimiwa na Elijah Ngari. Anasema ako ni Shiro wa Kubwa Seeds. Na Beatrice Ngenia. Na leo ni birthday ya Shiro. Oh, ni Shiro, Shiro Uhuru Market ama Shiro huyu? Shiro wa Kubwa Seeds. Oh, happy birthday, happy birthday. Shiro wa Uhuru Market. Si ndio nashangaa. Make hana nagia maretwa. Najuanga birthday zao mimi. Aya, you're that close. Aya. Najua birthday ya ni ya December 27. Na ya wa Monica baba yangu. Wa Monica wa Kariobagi. Wa Monica ndi muhimu no birthday yake ikoragwo June 17. June 17. Ya Samhong. Ya Samhong ikoragwo April 1. 1st of April. Ya Gathuki. Gathuke mundu Eh. Ucio ti team Canjamuka. Ni team Canjamuka we anatusikiza. Oh, how are you Gathuke mundu? Anko Mado. Siku hizi. Niliona. Anakuanga na maform. No riu ni hota guikara na mbia na niguo negenaga. Ate? Na mbia itiendaga inegene. Arata ake rĩ, ta niĩ rĩ, na mcoka dogo rĩ, nĩ tũĩ. Nĩ arĩ indo. Wega. Nĩ tondũ andũ nĩ twanacera na Gathuke mundu wa Kacungura. He kũndũ andwaraga na gũkũ kwao kwambĩra. He arata ake twaceraga nao na hatirĩ mũndũ ũkiraga. Ndũngĩkorwo atĩ ningĩ waragia na wĩna arata marakira ũgũkĩaria nao. Ta rĩu we wĩ arata makiraga. Ĩĩ. Ũ. Niĩ arata acio by the way njeraga na andũ mataragia. Ũngĩkenda wega na nĩndakwĩrire ceraga na andũ ta rĩu we ceraga na andũ akuhĩ gũgũkĩra. Anga ngakũgerere mawakiri. Ceraga na andũ airũ gũgũkĩra. Nĩũĩ nĩkĩ? We nĩwe ũrĩtuĩkaga noticed. Ũngĩgĩka ũguo. No menya in English ĩtagwo gwĩka atĩrĩrĩ mũndũ. Sasa unafanya wengine wakue dwarf. Ĩni wacera na andũ araihu rĩ. Nĩ ĩtagwo dwarf. Nĩ ngũkũrorera. Rĩu ta imagine mũgĩcera na Goliath. Angĩkorwo niĩ twĩ nake nĩ ndona nĩ mũraihu kũngĩra ĩ we. Akĩrĩgwo wega mũgatuĩka noticed inyuothe. Reke ngũhe thiri ya mũtũrĩre. Ceraga na andũ. Ta rĩu he my cousin wĩtagwo Wambũi, nĩ mũirũ. Aceraga na andũ airũ kũmũkĩra. Rĩu muonaga cingo ciothe Wambũi e mwerũ. Rĩu niĩ ingĩcera nawe niĩ ndĩ light skin. Waiguaga ule Wambũ mweupe. No ithuĩ twacemania nake. Macio nĩ mataro ma mũtaaramu. Atĩ ule Wambũi mkonda. Ngai. Aca. Tondũ ethaga andũ hau ti hega tũthiĩ tũrĩkie bills. Tũrehe wakiri ndagĩka icio ciatigara. Ũkorwo ũkĩndorera wakiri nĩgetha tũkorwo rĩu tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũnorwo kĩwatho mũthenya wa ũmũthĩ. Sawa sawa. Ndinahihinya harĩa ho rĩngĩ. Kambuni ya Syngenta nĩ marakũrehera ndawa cia gĩkĩro kĩa igũrũ cia kũhũrana na fall armyworm na late blight gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi waku nĩ ũragacĩra. Kũmenya maingĩ hũmũka na Man Simon na Kata. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 56. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Ĩ hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka ngũthi harĩ kothi cia ũrigitani? Wĩyandĩkithie Jordan School of Medical and Health Sciences ũrĩa nĩ rũhonge rwa Jordan College of Technology Thika, cukuru wĩhoketwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nĩ tũthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, dental surgery assistant, health services support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake, hũra thimũ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Acabithagia rika na gĩkũyũ rika na nyũmba itirakagĩrwo nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku nĩ makĩtio mũno nĩ icera rĩaku karikari matuĩkire nĩ ta wakĩgũrirwo nĩ njohi mũciĩ gwaku ũinũkaga ũciegera mũthuri ũyũ takũranĩte kũrĩa na kũiga na gũciara ciarĩte ta cia nda na gũciara ciarĩte ta cia nda karikari tũkũmĩnyua na tũmĩnyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri. Ndũkĩkoma nyũmba-rĩ ciringi kuona mbeca nyuaga tũranyua kue kwaga mbeca hiũkagĩra ndũrũme gĩcegũ ũkahenania ũramĩendia ciana ithome ũkahenania ũramĩendia ciana ithome karikari mũtumia waku atuĩkire ta cigũmara nĩwe mũtu na ciana arĩhe bici. Kũrĩ athuri na kĩmetagwo maiyũria ndua ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano ũkĩrĩ wake wahanire mũhiano karikari tũkũmĩnyua na tũmĩnyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri. Ndĩthiraga baba njũru mararangia gĩthaka mũgũrũki nĩũĩ ndamenyaga mũrwaru akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona akĩmenya ndĩ mũrwaru nĩahona karikari. Tũrĩ mwanju tũrĩ kĩgũta wĩ mwĩhagĩri no gĩtuĩka ngombo ya njohi naka mũkamwega na njohi hĩu thĩ no itikaga mũndũ mũgĩ nĩonaga ũgwati ũgĩũka mũndũ mũgĩ nĩonaga ũgwati ũgĩũka karikari tũmũmĩnyua na tũmĩnyue na ũgĩ nĩohaga njohi njega yanyuagwo nĩ itonga ikaina mbũri. Kĩhuruto mũnana kĩo kĩmũrĩ na wacuka ciana ciake cithome ciaku ciage gĩthomo magimara matuĩke ategi a huko magimara matuĩke ategi a huko karikari. Ici njohi ingĩtũra nyua tũkora maitho ici ndawa cianina njiarwa citũ mwendia wacio ndangĩenda mwana wake aturume tondũ nĩoĩ nĩũrogiendagĩria andũ ici mbeca irĩkũnina rũrĩrĩ karikari. Gwa kameme kayũ ka mũingĩ cihandĩte wega thaa 6 ĩkahĩtũkia na ndagĩka 1 rĩu arĩ mathaa ma mohoro na rwĩmbo rũkiuma mĩtambo-inĩ nĩ Karikari Joseph Kariuki wa Kĩarũtara. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Interior Cabinet Secretary huyu mwenye ameingia juzi, mwenye alikuwa ametolewa na Gen Z, amesimama hapo tena kwa TV kwenda kutusi former president of this republic. Wabunge wasifanye kazi yoyote. Wabunge wakae huko Nairobi, watulie Nairobi, wakikuja ground hakuna kitu. Lakini kitu cha maajabu ni ya kwamba wale waliokuwa wameketi pale mbele viongozi wote, kila kiongozi alipatiwa mshumaa. Mshumaa yake haikuwaka. Akasema atatuweka pesa kwa mfuko. Akarudi ile kidogo ilikuwa kwa mfuko akatoa. Ni muongo si muongo? Uma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Mbeũ njĩthĩ nĩ marathingatwo metĩkĩre gwĩkuruhania na mawĩra ma jua kali na thirikari cia kaunti rĩu nĩ irorio irore werũ mawatho ma kũramata thũgũrĩ ya njohi. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 6 na nĩ cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Aruti a wĩra rũhonge-inĩ rwa jua kali gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ marathingata mbeũ njĩthĩ gwĩkuruhania na wĩra ũyũ makĩria kumana na ũkunderu wa mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Makĩaria na kameme kayũ ka mũingĩ marauga kothi cia moko iria marutithagia wĩra rũhonge-inĩ rũrũ no iteithĩrĩrie kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ kwĩigĩra mawĩra mao matagũbatara ũteithio wa kũgĩa na mĩeke ya mawĩra ma wabici-inĩ. Hamwe na ũguo onjoria aya nĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩyo ya Naikuru makĩenda ĩmahe kĩwanja kĩa harĩa marĩrutithagia marĩthiaga na mbere na wĩra wao wa jua kali. Kwa marĩtwa njĩtagwo Mũrĩithi Samuel, na wĩra wa jua kali ti mũru. Wĩra wa jua kali imwana icio ũrona nini nini nĩ itige kũhũthĩrĩria wĩra, gũtirĩ kawĩra na wĩra wothe nĩ wĩra, o handũ ũronera ciringi. Kĩrĩa gĩatũmire nyende wĩra ũyũ nĩ kuona nĩ wĩra ingĩyandĩka, rĩu ingĩmera niĩ meyunge na wĩra ta ũyũ wa jua kali Wĩra mũndũ arerutĩra na moko make, tondũ ũcio noguo wĩra ũngĩmũteithia. Ti ũndũ mũndũ areruta ekage-rĩ, ũguo nĩ wĩra mwega mũno. Ta wĩra ũyũ ti wa andũ atĩ akũrũ kana andũ arĩa matathomire, ĩhĩ kothi ĩkũingĩra mũtwe no ũmĩtue mbia hĩndĩ ciothe. Ũkũingĩra workshop ta ĩno hatirĩ ũndũ ũtangĩka nĩguo wone mbia, nĩ ũgũthũkũma. Kwaca ta mwena ũyũ witũ wa Jua Kali wa Moro, mwena ũyũ nĩ thĩna nĩ twatiganĩirio biũ, tondũ angĩkorwo nĩ ta kũndũ kũngĩ nĩ nyonaga andũ nĩ maheagwo kĩwanja makarutĩra wĩra, rĩu ithuĩ gũkũ Charity bana nĩ tũteng'eririo nĩ kanjũ. Na tũkĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ, thirikari cia kaunti na makĩria iria irĩ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri nĩ irathingatwo kũrora werũ mĩtaratara ya ũheani wa marũa ma gũkinyanĩria thũgũrĩ ya njohi nĩguo gũtigĩrĩra atĩ njohi iria irendio nĩ ikinyanĩirie ikĩro. Richard Mogo kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩwe ũratarĩria. Kũrerĩkana thirikari nĩ ĩgonderere mbara ya kũng'ethanĩra na njohi thumu na iria icokereirie na mũrurumo mũnene kaunti-inĩ cia Mount Kenya, kuona ona atongoria arĩa marĩ mehotorete kũbũrana na thũgũrĩ ya njohi ngananie nĩ marĩkĩtie kwevera thirikari-inĩ. Niĩ njĩtagwo Mũciri wa Karũri, mũteti kuma Baragwe. Kuma rĩrĩa twatuĩkire atĩ marũa irĩbeanagwo kwĩ mũndũ wothe ũrĩa woneka nĩ arabeo marũa ĩ, mũndũ ũgwĩtwo Rigathi wa Gachagua nĩ agirĩtio ũhoro wa kũbeana marũa to anybody. No kuma Rigathi wa Gachagua rĩreberire gĩtĩ njobi nĩ ĩcokete Kirinyaga, andũ magakorwo magĩkua, ũkona andũ arĩa maraheo marũa ma gũthondeka njobi kana ma kwendia njobi rĩ, maraheo andũ ogu makanengerwo andũ nginya matagĩrĩire, ũkona anake nĩ marakua nĩ ũndũ wa njobi ici, ta rĩu tũronire andũ makĩũra metho. Kũgĩkĩrĩ ũgu, thirikari cia kaunti nĩ ciũrĩtio kũmũrĩka werũ mawatho ma ũbeani wa marũa ma gũtabania thũgũrĩ ya njobi, ona ningĩ gũtigĩrĩra mawatho acu nĩ mathingatithio na kinyi muoroto kũng'ethanĩra na thũgũrĩ ya njobi thumu matũũra-inĩ. Reke thirikari yoe makinya marĩa magĩrĩire nĩgetha okorwo nĩ njobi ĩno ĩ ĩtuĩke ya kwerwo makinya, gũkorwo na watho wa kũbeana marũa, okorwo nĩ marũa marabeanwo mabeanwo na njĩra yagĩrĩire. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo. Ũnyihu wa aruti a wĩra na ũhũthĩri wa macini ngũrũ nĩ ĩmwe ya mĩhĩnga mĩrũmu na ya ihinda iraya rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nakuru. Mathĩna macio makũranĩtwo thibitarĩ-inĩ nyingĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo rĩu kũrĩ na mũbango wa kũmĩhatũra ũũ arĩ kũringana na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thirikari-inĩ ya Gavana Susan Wakarura wa Kĩhĩka. Mwandĩki witũ wa mohoro Naivasha wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji nĩwe ũratarĩria. Akĩaria thutha wa gũcera thibitarĩ wa Naivasha level 4 nĩguo gũthũrima ũrĩa mĩhang'o ya ũtungata wa ũrigiti thibitarĩ-inĩ ũyũ ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno Roselyn Mũngai augĩte ũnyihu wa aruti a wĩra ũndũ ũmwe na gũkorwo na macini ngũrũ nĩ mũhĩnga mũnene ũrĩa ũgũmĩire thibitarĩ nyingĩ kaunti-inĩ ĩno, akĩongerera kuga thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩrĩ na mũbango wa kwandĩka wĩra aruti a wĩra matanyihĩire 600 itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia ũtungata wa ũrigiti kũrĩ mũingĩ. But here in Nakuru we've had a challenge with years and years of not recruiting, replacing staff when they leave, of not promoting staff who are due for promotion, and not recruiting fresh a fresh set of staff, in spite of the fact that we have been building hospitals across the county. Equipment does age just like a human being. And obviously that program collapsed. It's only now that the national government has initiated this national equipment scheme, and we are negotiating or having a conversations with the providers to identify the glaring gaps within our hospitals. Ihinda-inĩ oro rĩu Mũngai nĩateteire ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ ya PGH Nakuru kũrũmĩrĩra gĩthagathago kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie mũtumia ũmwe gũkua athiĩte kũheo mwana kiumia-inĩ kĩmwe kĩhĩtũku, akiuga ũnyihu wa itanda cia arwaru arĩa makoragwo hatĩka-inĩ nene kana ICU nĩkuo gwacũngĩrĩirie gĩkuũ kĩu. Maternal and perinatal death continues to be a challenge for Nakuru County, and there are a vast array of reasons as to why we continue to face a challenge with this issue. The third gap is about the availability of ICU space. Here in this hospital, we have only 2 ICU beds. In Nakuru, we have 6. So when those ICU beds are full and a mother needs to be transferred from Margaret Kenyatta, I'm just giving an example, and the ICU beds are full, your hands are tied. All you can do is to contain and to manage the patient within the theater, and this is exactly what the unfortunate death that took place at the weekend. Mwenini wa KMC wa wodi ya Naivasha East Henry Karanja nĩ ũrĩtie gavana wa kaunti ya Nakuru Susan Kihika gũtabania ũgarũrũku kũrĩ arũgamĩrĩri othe arĩa marũgamĩrĩire rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩno. Na mimi nauliza serikali ya Susan Kihika iangalie PGH, kwa sababu PGH ndio hospitali ambayo kubwa ambayo tunayo, na hiyo PGH inasafu watu wa Narok, inasafu watu wa Nyandarua, inasafu watu wa Baringo. Kwa hivyo tunauliza governor aangalie wale watu ambao wanasimamia PGH na health. Haitakikani kusimamiwa na mtu ambaye hajawahi kuwa kwa health. You cannot put an amateur ati yeye anasimamia mambo ya hospitali. And that's the problem. Wakati wali Nakuru hospitali in terms of health we were number 1. Right now we are last. Handũ-inĩ ha Kameme kayũ ka mũingĩ Naivasha, njĩtagwo Wambugu wa Gĩthĩnji. Nĩ ngatho Wambugu wa Gĩthĩnji. Nĩ ngũcokereria na mohoro mangĩ wanaciehanda wega thaa 7 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Muthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe, Mũtaikinya Kingpin himself. Canjamũka. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Yes. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme FM. Hey, Wasiko, nĩ kĩranegena ũrĩ mũgũnda? Oi, nĩ kũnegena. Kĩmera gĩkĩ ndĩ mũtukanĩre, ma ndĩrarigwo ngũhanda kĩ. Ndũhande waru na nyanya na nĩguo cina ndimandi. Icio ndakĩhandire ikĩrwara mũrimũ wa blight ciothe, niĩ ndikwenda. Nĩkĩo toĩ, ndawa ya blight nĩ Ridomil Gold kuma Syngenta. Ridomil Gold ĩgitagĩra mĩmera kumana na mũrimũ wa blight na ĩkahonia mĩmera ĩrĩa ĩrwarĩte. Oh, nĩkĩo gethaga waru na makũnia. Rĩu nĩ ndamenya thiri. Tumia Ridomil Gold na Revus kutoka Syngenta kwa viazi inavyopendekezwa kulingana na maagizo ili upate mapato makubwa yenye thamani. Tuma SMS ya bure kwa 22432 ujipromote leo. Okay people, today we start our trek to Makinda's camp. Hope everyone's packed and ready to go. You guys go on ahead. Mi niko sawa tu hapa. But umekuja all this way kupanda Mount Kenya. Ni nini tena? You know, that's what I thought. But nime reflect. Niko na everything I need here. Niko na food, niko na maji, I have a blanket, I have a fire, na hata branch ya Coop Bank iko hapa manze. Uko kwingine naendea nini? Cooperative Bank has set up camp right in Narumoro at the Tour Gate building along Nyeri Nanyuki Road, Karibuni, for all your banking requirements. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Ni burudani non-stop hapa Star Times. Hii Easter na holiday ya April, kuwa tayari kwa adventure, ucheshi na elimu kwa wakubwa na wadogo. Lipia subscription yako kwa miezi miwili, upate free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Ingia kwa burudani bomba na Boeing, Jim Jam, CBeebies, Toonami, Da Vinci, ST Tunes na Cartoon. Kuna kitu cha kila mtazamaji. Nunua Star Times decoder kwenye maduka yetu na dealers wetu nchi nzima, upate kujienjoy action na burudani ya holiday nzima. Uko njiani? Usitie shaka. Download Star Times on app uenjoy show zako popote ulipo wakati wowote. Piga star 858 hash kutumia self-service. Star Times, furahia maisha kidijitali. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 12. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Choco Primo. Choco Primo nĩ drinking chocolate njega mũno ĩrĩa ĩcama na yendetwo mũno nĩ ciana nĩ ũndũ wa gũcicanjamũra. Choco Primo nĩ drinking chocolate ya family yothe tondũ nĩ energy booster, immune booster harĩ ciana na harĩ andũ agima, nĩ ĩteithagia nginya thakame gũcera wega. Choco Primo yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Choco Primo, drink the difference. Choco Primo kuma True. Kayo kamũingĩ, kayo kamũingĩ, igana rĩmwe gaturumbo ĩmwe Kameme FM. Ceceni itũ noko gatigagia, igana rĩmwe gaturumbo ĩmwe Kameme FM. Yes, no tũthiĩte wega kameme kĩu ka mũingĩ niĩ ngetwo Chef Gathemba the Tea Master na gĩthaa kĩa mawakiri nĩ gĩakinya na ndona mawakiri nĩ marĩkĩtie gwĩkinyia nĩgetha tũkorwo tũkĩnorwo kĩwatho. No mbere ya tũingĩrĩte kũrĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ tũnorwo kĩwatho, nĩ ngwenda tu o kũrĩha mbirũ ya Spencer gũkũririkania atĩ mũtu mwega gĩthaa gĩkĩ tũrorete kĩa ranji wona wathiĩ nduka-inĩ ĩtia mũtu wa Spencer. Mũtu wa Spencer ũrutaga ngima ĩ cama mũno, ngima yaguo nĩ ĩkenagia maitho na nĩ ĩkoragwo na nutritional value, nĩ kuga atĩ to kũhũna tu nĩ ũrakũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ tondũ ĩna vitamins na minerals gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũragĩa na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Mũtu wa Spencer wĩna confidence atĩ family yaku ona ageni ona mũkawa-inĩ ona andũ arĩa makoragwo na choma zone joints, wĩ ũkoragwo na mũkawa, wĩ ũkoragwo na handũ hothe ũrugaga, tigĩrĩra atĩ nĩ ũrarugĩra andũ na mũtu wa ngima wa Spencer. Ona warĩkia na mbagiti ĩyo ya Spencer ndũgate curia hau nja, reke andũ mamenye kũu nĩ mũciĩ mũnene wa Spencer. Na wathiĩ nduka-inĩ nĩ ũkuona kũrĩa nĩ ũkuona mũtu ũyũ kũrĩa Naivas, Quickmart, Clean Shelf, Mwindi Mweusi, KTS Supermarket na ingĩ nyingĩ, o hamwe na distributors itiganĩte ta Able God Supermarket kũrĩa mwena wa Kikuyu, ABC Wholesalers kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karatina, ona distributors itiganĩte kũndũ na kũndũ. Ũguo wathiĩ nduka-inĩ tigĩrĩra nĩ wetia mũtu wa ngima wa Spencer. Na tũrĩ o hau no kũririkania atĩ we mũrĩmi, we ũkĩrĩmaga mahiũ na nĩ ũrenda hihi irio cia ng'ombe cia mahiũ, nĩ ũrenda irio cia mahiũ, nĩ kwĩna indo ta high yield dairy meal cia Spencer, kwĩna kienyeji mash cia Spencer, so and winner layers mash, broiler finisher pellet, chicken ducklings mash, broiler finisher mash, broiler starter crumbs, broiler starter mash. Ici nĩ irio cia mahiũ kuma kũrĩa gwa Spencer. Na tũrĩ oho we nawe mũrĩmi wa mahiũ nĩgetha ũgĩcigũrĩre rĩ, ũkĩrĩma rĩ, tigĩrĩra nĩ warĩma na bataraitha wa OCP NPSP. Ĩno yonekaga na ithimi cia kilo 50, mũhuko waguo nĩ wa white na nĩko wandĩkĩtwo rĩtwa inene OCP. Yonekaga na thogora mwega na no ũmĩone NCPB depots ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe. Yongereirwo nutrients ta sulfur, nitrogen, phosphorus na boron nĩguo ĩkahota kuongerera magetha makĩria ma 20%. Watua kũrĩma we mũrĩmi wa mbembe, ngano, mũhĩa na mbarĩ, ndũkarĩme na bataraitha o wothe, thiĩ wĩtie bataraitha wa OCP kũrĩa NCPB depots, nĩcio National Cereal Produce Board depots, nĩ ũkuona bataraitha ũyũ wa OCP. Ũguo nĩguo tũhana. Ngwĩciria rĩu nĩ ndarĩkania na mbirũ, tũkũingĩra ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩ mawakiri aitũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti, na ngwĩrire twĩna maũndũ maingĩ no tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. No mbere nene reke nyambe ndĩmahe kamweke. Ndĩrona Hassan, Dr. Adrian egũkũ. Hassan, rĩu nĩ ndingĩgwĩta my son. Nĩ ndĩrona Harrison ekwe mwene tondũ rĩu nĩ ndatuĩka wa ngoria ii. Ũmũthĩ gũkũ ndũrĩ na mũteteri. Nĩkĩo ndĩrona wakiri Harrison aratheka. Athondeka microphone ĩno wakiri Harrison Kĩnyanjui nĩgetha tũigue. Arakũrora ũguo wakiri Harrison. Mheshimiwa akagucia. Thondeka microphone yaku hau na karibu sana. Ngĩhoka nĩ mwanyita wega. Master. Yes. Is BBT on steroids. Oh, really? I must express my surprise and shock at the manner in which that the attack has come. Yes. Oh, really? Because my learned friend, Mr. Dr. Adrian, yes, Kamodo, is used to the protection that is afforded to him on a constant basis. But today it is gone. Yeah. It has flown with the wind. And so he must call upon you with a lot of humility. Yes. You blew the cover of hope. Oh, my goodness. How could I do so? You are naked. Yes, go ahead. Tuga, you are naked. Tuga, you are undressed. He has found the grip upon which to hold and steer himself. Because his client is one that I think affords him sometimes uninvited, totally sleepless nights, for which then he has to call upon the name of the Lord. And I hope that he does find it. Because his client is one who has forgotten the way and the direction of life. Yes. And who be the client? Oh, the only one. The Lord is my shepherd, I shall not want. Go no kabebe. That is Psalms 23. Come, O Lord. I decline must go. Alternatively, his client is branded, and he has invited all and sundry to brand him whatever name that they please. Yes. And so Kasongo happens to be one that he finds even favor in expressing himself in. And therefore, we must express our pity. If it be said, with tremendous respect to my Malawi friend, that really he has to steer his client. Yeah. Rĩu tũkwambia nau nĩgetha tũkwambia na Dr. Adrian Kamotho. Thank you. Hassan, no ũkĩambie na gũtũgeithia. Thank you mũno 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 mũno. Ũgeithĩke mũno mũthikĩrĩria. Twageithĩka. O harĩa ũrĩ. Yes. Ngakena mũno nĩ gũcokereria gũkũ rĩngĩ thutha wa wiki cigana ũna. Ngwĩciria anga twĩna mweri anga mĩeri ĩrĩ tũterĩga gũkũ. Nĩwe mande ĩrĩa ĩngĩ nĩ thigũkũ kwarĩ. O kwarĩ thigũkũ. Ĩĩ kwarĩ thigũkũ nĩkĩo tokire. Ĩĩ twakũngũyagĩra kĩ? Yarĩ nĩguo Jesũ ariũkire. Gũkua na kũriũka kwa mwathani. Ĩĩ kũriũka kwa mwathani. No we nĩ njũĩ ũkũngũyagĩra gũkua kwa mbũri. Thigũkũ nĩ ya gũkua na kũriũka gwa Kristo. Ĩĩ ngwĩciria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ũgakĩmenya. Yes. Na ndinakĩmenya nĩkĩ gĩagĩtũma ũkĩndunye nyina wa Adrian. Ya nyina wa Adrian nĩ tũmaũndũ tũmũkorire. Acoka maumagarire mena mũndũ gwĩtwo Ndegwa Njirũ. So Ndegwa Njirũ ndĩraigua ndarĩ mĩmero. Nake he handũ aranagĩrĩra ira. Nake mama Adrian nake nĩkĩ atarĩ? I desist from that conversation. Atiga gũkwenderia guoyo harĩa arĩ. Wona nĩwe wĩ gũkũ rĩu nĩwe tũrandiru nawe. Niĩ nĩ ndĩ gũkũ. Wona nĩwe wĩ irima. Niĩ nĩ ndĩ na mawakiri. Yes. Na ciũria ndĩ nacio haha. Yes. Koguo nĩ mũthenya ũngĩ mwega. Yes. Tũnore mũthikĩrĩria kĩwatho. Tũkaga gũkũ nora mũthikĩrĩria kĩwatho. Na ũhoro ũcio nĩ tuonaga wagĩrĩire. Tũgatiganĩria maũndũ marĩa mangĩ mothe maingĩ tũngĩka. Tũgagĩũka gũkũ. Tũgatigĩrĩra atĩ mũthikĩrĩria witũ nĩ anorwo kĩwatho nĩ acanũka nĩ amenya ũrĩa maũndũ maikaire bũrũri-inĩ. Yes. Njokete ngĩthiĩ kĩrĩa ngĩceracera gũkũ ũguo rĩ, ndũĩ niĩ nĩ ngĩkwĩraga ngĩkoragwo ndĩ sector ĩrĩa ya ũkui. Ya transport. Ya transport. Rĩu nĩ thiaga ngĩrũthagĩrĩria maandĩko ũrĩa kwandĩkĩtwo. Ngona ngari iria irauma mũkũrũ-inĩ ciandĩkĩtwo atĩa, iria irauma kũrĩa mwena wa Gĩthũrai ciandĩkĩtwo atĩa, iria irauma kũrĩa mwena wa Western. Rĩu hena ĩmwe ndĩronire yandĩkĩtwo kaũndũ na ndĩrauga ndakinya no ngakũmenyithia. Good. Ũcio nĩ cai. Ĩrandĩkĩtwo atĩa? Na tuonie mbica. No tuonie mbica. Mbica nĩ ngwĩka atĩ mbica nĩ ngũbanga ũrĩa ngũbangĩra. Ũngĩkenda kũmenya Kamotho akĩhenania. Ũngĩkenda kũmenya Kamotho akĩhenania harĩ kaũndũ akũnjaga mĩromo ndikanwanyita ũngĩkenda kũmenya akĩhenania rĩu haha nĩ ũramenya exactly nĩ maheni marenda gwĩka atĩa marenda kũrutwo nĩkĩo waigua ngiuga atĩrĩrĩ maheni maya rĩ makorwo makĩrutwo na kĩndũ gĩtagwo evidence masapotwo na evidence evidentiary support. Yes. Ndĩ mũhonoku. Ũguo rĩ rĩu ngĩtua kũheana ũhoro rĩ niĩ heanaga ndeto nginyanĩru. Rĩu ndĩrakĩona kĩandĩkĩtwo atĩa? Ũrona yandĩkĩtwo atĩa? Yandĩkĩtwo Team Master kagongewa tena. Yandĩkĩtwo na karo ũguo gĩko-inĩ kana nĩ gĩbica gĩbica? Ngwĩciria marahang'ania na mbica. Ngwĩciria I'm in support of Kagucia. Evidence ĩrutwo. Evidence ĩrutwo. Nĩngũmĩetha rĩngĩ. No kĩrahũrire mbica. No nĩ ĩrekire atĩrĩrĩ, ĩrahiũha mũno. Rĩu yakĩhiũha ũguo ĩraingĩra harĩ ĩngĩ ĩrathiĩ kũ rĩngĩ. Karatwaraga wheelbarrow. Kararĩ na wheelbarrow we. Atangĩrahotire gũteng'era na matatũ. Rĩu niĩ naniĩ ndĩrarĩ thimũ-inĩ. Ũgĩtwara ngari. Mũnene wa traffic ũrarĩ thimũ-inĩ. Ũkuĩtwo. Ndĩrakuĩtwo. Okay, nĩ ndarikana ũrĩa ndereba. Na thimũ. Rĩu Rĩu hau nĩho chance ĩrakĩũrire. Thank you very much. But don't worry, nĩ ngũkũbanga. Thank you. All the evidence. Na mathimo maya mothe Kamotho akoragwo namo rĩ, ndangĩhota kũhũra thimũ na ĩmwe akĩaria na ĩrĩa ĩngĩ. Order, order. Yes, Dr. Harrison. I'm not yet a doctor. Section 238. Harrison. Section 238.1. Yes. Yeah, Penal Code. Na, you know, the Dr. Adrian. Yes. 238.1. Any person who intimidates or molests any other person is guilty of an offense and is liable to imprisonment for a term not exceeding 3 years. Fafanua. Rĩu Dr. Adrian ndagakũhahũre na tondũ nĩ mũkanie watho ũcio wa Penal Code section 238 subsection 1. Yes. Na haha twĩna mheshimiwa Kagucia angĩgũtetera anytime. Yes. Dr. Adrian akorwo no reke ngarũre Dr. Adrian ndũkaigue wĩ intimidated nĩ tondũ rĩu mũgitĩri waku rĩu ndakĩrĩ haha. Section 2381 ũngĩona no intimidatwo no ũhũrĩre riboti mũthikĩrĩria. Nĩ ndakũgeithia mũno handũ warũma, nĩ thengio nĩ gũtũ nyita mbaru, na nĩ thengio mũno chef Gathemba nĩ gũkorwo wĩ haha na mũndũ gwĩtwo Baby T na arata itũ othe harĩa mwarũma nja ya bũrũri. Nĩ thengio mũno nĩ ihinda rĩrĩ nĩ tũkũnyitana na inyuĩ, na ndĩna thirĩ wa mũrata wa kiri rĩu ona mbũrũ ndakĩrĩ haha na ndiramenya nĩkĩ ciria hihi akĩrĩ o njĩra kana arĩ o njĩra nĩegũka. Rĩu mawakiri mothe maratũthikĩrĩria nĩ twamageithia na arata aitũ othe, na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ngwenda Dr. Adrian twakinya handũ nĩ ngũmũririkania gathiri akoragwo nako nĩgetha arĩhe tondũ ndakĩrĩ arĩha. Na dawa ya deni ni kulipa. Ni kulipa. So niĩ ndikombete mũndũ ona. Ũngĩigua Harrison akiuga wĩna thirĩ haha na nĩ athoma Penal Code ũguo no nginya ũkorwo wĩna thirĩ. Mheshimiwa Kagucia tũrĩ kũrĩ we. Thank you mũno. Team Master. Ngatho mũno na nĩtũgũkĩmiss nyina wa Adrian. Ndiramenya nĩkĩ kĩratũma mwana arigwo nĩ kũrĩa nyina arĩ na kĩrĩa atarĩ. Ciana iria itainũkaga no haragĩtũma hagĩkĩe na question marks. Njui ihũre. Nĩ mũrĩ na ngeithi nyingĩ mũno kuma kũrĩ andũ a mũkũrwe-inĩ. Nĩ manjĩrĩire ngeithie mawakiri ndoka. Ona Adrian onawe no makũgeithĩirie oho. Na makegeithia nginya Harrison na mageithia nginya arĩa angĩ matanoka mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ a mũkũrwe-inĩ nĩ ega biũ na nĩ marakena nĩ mbura ũrĩa ĩraura tondũ rĩu nĩ gũkiuga atĩ nĩ gũkũhandwo. Na ratha irio nĩ igũkũra wega tondũ nĩ ciakĩhandirwo. Na tũkoretwo kũu nĩ tũraronchaga mabara kũndũ gwĩtagwo Matira-inĩ Lamu. Andũ a Matira-inĩ Lamu nĩ tũgacoka kuo rũciũ rĩngĩ nĩgetha twarie tũiguithanĩrie kũrĩa maĩ ma kĩguũ mekũhĩtũkĩra. Kũu twĩna thĩna maĩ ma kĩguũ mũno. Mararaha. Ĩĩ nĩ maĩ ma kĩguũ marathũkia bara. Nĩ tũgacoka kũu rĩngĩ twĩke public participation mũthenya wa rũciũ. Kũrĩa kĩgathĩ nakuo no tũgũka gwĩka public participation. Wacee tũrarĩ kuo nĩ tũrekire public participation. Kĩbutio no tũgũka nĩgetha tũkorwo tũgĩka public participation tondũ wa bara icio tũramũthondekera. Kũrĩa Ngĩma-inĩ nakuo ndaraca ĩragwĩte kũu mararehete thĩna mũno, ndaraca maremetwo nĩ kũhĩtũka. Na nĩ tũrethire mbeca cia emergency na tũramĩthondeka. Na o kũu Ngĩma-inĩ kũu Icamara nĩ tũramekĩrĩra solar demu ĩrĩa ĩkoragwo kũu ĩrĩa yagĩire na bill nene mũno ya thitima ya Kenya Power. Nĩ tũrĩ na mũbango rĩu wa gwĩkĩra solar, nĩ tũrambĩrĩirie na tũrakire power house nĩgetha tũmekĩrĩre solar thĩinĩ wa demu ĩyo ya Icamara ĩteithie andũ a Icamara na kũrĩa Ngĩma-inĩ na njĩra nene mũno. Njoke njĩre andũ a mũkũrwe-inĩ pia no tũrakĩambĩrĩirie rĩu nĩ tũrongereire kituo gĩa kũrehe bataraitha ya kahũa na bataraitha nginyagia ĩtarĩ ya kahũa. Tũrongereire kituo kĩngĩ harĩa Mũthũthi-inĩ. Thutha wa kũrehe kituo gĩa Icamara rĩu twĩna kĩngĩ Mũthũthi-inĩ no tũrang'ang'ana tuongerere ingĩ igĩrĩ. No nĩ ngwendaga gũkĩgweta kaũndũ very interesting karaumĩrire last week. Rĩti ya kahũa nĩ ĩrambĩrĩirie kuma ya mũkũrwe-inĩ na gĩthĩi kĩa mĩhũtĩ nĩkĩo kĩrarutĩte rĩti ĩrĩa yarĩ nene kũrĩ iria iraumire last week. Gĩthĩi kĩa mĩhũtĩ kĩrarutire rĩti ya 143, Igũtha gĩtirĩ haraihu na hau kĩrarutire rĩti ya 135, gĩthĩi kĩa mũtitũ kĩrarutire rĩti ya 130, gĩthĩi gĩa Thũgũ kĩrarutire 123, Mwerũ 126, Kanyĩrĩre 110, Gũmba 118 Na kĩa mũico gĩa Karundu kĩrarutire rate ya 120. Ithe icio nĩ irarutire rate icio na rate icio nĩ njega, especially ya mĩhũti nĩ irakenirie andũ a kũu makĩria. Na nĩkĩo ũraigua ũngĩkĩra kĩo thĩinĩ wa wĩra waku, wĩra ũcio nĩ ũgĩaga na umithio. Nĩ ngwenda gũkwĩra nĩ harĩ kĩndũ tũreta the Wamunyoro Coffee Reforms 101 iria Wamunyoro atigire eka thĩinĩ wa coffee sector, agĩkorwo agĩtũtwara kũrĩa Meru, na tũkĩdeliberate maũndũ marĩ ma bata mũno, tũkiuga nĩ tũrarehe kana nĩ tũreheria macartels marĩa mothe marĩ kuo ma kahũa. Tũkiuga wa mbere, angĩkorwo andũ nĩ mekũhota kuungana hamwe maregister coffee union meyenderie kahũa, nĩ megũcoka kwendia. Na tũkĩeheria 1 billion ĩrĩa yatuĩkaga atĩ no nginya wambe ũrute deposit nĩgetha wendie kahũa. Rĩu ĩyo yahotagwo no athũngũ, tũkĩmĩeheria through wa Munyoro. Rĩu nĩwamenya rĩu andũ makahota kwĩyenderia. Kĩraigua kwĩna Murang'a Coffee Union, kwĩna Kirinyaga Coffee Union, kwĩna Kipkelion Coffee Union na Meru Coffee Union, nĩ marahota rĩu kwĩyenderia kahũa kao. Tũgĩcoka tũkiuga akorwo nĩ ũrĩendagia kahũa, ndũrĩheagwo license ya gwĩka ũndũ ũngĩ. Gũtirĩ mũndũ ũrĩheagwo license igĩrĩ. Waheo ya kũmill, ndũkũheo ya kwendia. Waheo ya kwendia, ndũkũheo ya kũmarket. Rĩu koguo ũndũ ũcio naguo ũkĩeherio. Na tũgĩcoka ningĩ oroho tũkiuga no nginya mũndũ aregulatagwo through CMA, the CMA nĩ Capital Market Authority. Rĩu nao tũkiuga no nginyagia andũ makaregulatagwo hau. Rĩu maũndũ macio rĩ nĩ matatũ ma mamwe marĩa maingĩ makoretwo marĩ reforms-inĩ icio cia Wamunyoro iria ciekirwo. Ĩno arika tũgĩthiĩ kũrĩa Meru, na nĩ irateithia rĩu kwambĩrĩria kũ improve bei ya kahũa. Rĩu nĩ twacokire tũkĩrehe watho wa coffee bill no ũgĩtwarwo kũrĩa bunge, warehirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Senator Mũrango kuma Kirinyaga, ũgĩthiĩ Senate, ũgĩũka bunge, na rĩu nĩ ũracokire Senate. Nĩ tũrarora watho ũcio na njĩra ya hakuhĩ mũno, tondũ watho ũcio nĩguo ũra institutionalize the coffee regulation iria ciarĩ kuo 2019 cia Professor Care, iria cia institutionalize nĩ Wamunyoro. Nĩ tũrarora mũno tondũ hau nĩho iroka kũ institutionalize thĩinĩ wa coffee bill ĩyo, tondũ kũrĩ andũ marenda kũ interfere nayo. Na nĩkĩo ikarĩte ũguo kuma Wamunyoro athiĩ, ndĩkoretwo ĩkĩrutĩrwo wĩra kana ĩrathiĩ kahora mũno. Nĩ tũramĩrora mũno nĩgetha gũtigatuĩke atĩ harĩa Wamunyoro aratigire kahũa no gacoke atĩ gatuĩke no gacoke na thĩ. Ĩ ta ũrĩa haro ya njohi ĩracokire na thĩ, no ũkona andũ nĩ kũgĩte na thĩna mũno thĩinĩ wa andũ nĩ maranyua mũno ningĩ rĩu ningĩ nĩ kũracokire thĩ rĩngĩ kuma ũhoro ũcio weka atĩa. Na koguo nĩ tũrenda kuga hau atigire kahũa gakinya, tũtikwenda kũgĩa mũndũ ũgũgacokia na thĩ makĩria ya ũguo. Akorwo mũndũ nĩ egwĩka ũndũ aka improve. Although rĩu ũhoro ũcio nĩ wagĩkirire. Ta rĩu Wamunyoro atigire bilioni 2 thĩinĩ wa kũrĩa treasury cia kũrĩha kĩndũ gĩtagwo coffee debt. Andũ arĩa marĩ na ma debts nĩgetha mekĩrwo debt waiver. Mbeca icio nginyagia ũmũthĩ kuma Wamunyoro athiĩ itirĩ ciarekererio. Ciarĩ 7 billion, igĩkĩrwo ikĩamba igĩkĩrwo 2 billion nĩgetha coke ciĩkĩrwo 5 billion. Ona ũmũthĩ ũyũ 2 billion icio itirĩ ciarekererio. Na nĩ tũrenda kũnegena mũno nĩgetha arĩa maracugurĩka na ũhoro ũcio mathikĩrĩrie nĩgetha mbeca icio irekererio, arĩa nĩgetha mũndũ wa mĩhũti ũrarĩhwo ciringi 140 per kilo rĩ ndagatinio ningĩ ciothe atĩ ithiĩ kũrĩha debt ĩrĩkũ, tondũ tũkũhana ta tũracoka na thutha. Koguo ũcio nĩ ũndũ wa bata mũno ngwĩciria tũkũbatara kũgweta tondũ is a developing story. Na nĩ ndĩrakĩonire harĩ mũndũ ũmwe ũrageretie gwĩta mũcemanio kũrĩa Embu weekend, ararehe hema ya andũ 10,000 atĩ nĩgetha arĩmi a kahũa moke rĩu mambĩrĩrie kũnjandiria na ũhoro ũcio. Arĩmi a kahũa nao marauga amba ũthiĩ ũrekererie mathirĩ macio ma kahũa, tũtikwamba kumĩra mũcemanio waku. Ndiĩ kana ũranyita. Mũcemanio ũrarĩ na tent ya andũ 10,000 ũrokire andũ 300. Ndiĩ kana ũranyita. Na ũrarĩ na mũndũ mũnene thirikari ũragĩkorwo agĩthiĩ kũ-preside mũcemanio-inĩ ũcio. Koguo ũhoro ũyũ wa kahũa nĩ ũhoro serious, na arĩmi nĩ marenda kũrekererio mbeca icio ciao. Na mbei ĩno harĩa yakinya ndĩkanacoke na thĩ. Harrison Kinyanjui. Yes sir. Ona kata he ũndũ ũkwendaga kuongerera. Aca nĩ kwenda ngwendaga kũria mheshimiwa tũingĩrire ndereti. Na at least nĩ ngwendaga kwĩra mheshimiwa atĩrĩrĩ, nĩeka wega nĩ atarĩria ũhoro wa kahũa, na ndũĩ nĩ arageria kũhe credit mũndũ ũtarĩ ho. Mũndũ rĩrĩa arĩ obici gũtirĩ ũndũ wahanĩkaga, no rĩrĩa ehera obici maũndũ magacĩra, mathogora magĩra, arĩmi makinyĩrwo nĩ bei njega, nĩ gũkuonia who was the impediment, nũ ũragiragia arĩmi mateithĩke, tondũ rĩrĩa areherire rĩu maũndũ ma arĩmi marathiĩ magacĩrĩte, kũragĩa na reforms ira effectwo, ũhoro wa kahũa ũrekĩrwo under the executive office of the president. Koguo rĩu hau nĩho ũrona rĩu rĩrĩa mawĩra macio arahe mũndũ ũtarĩ ho credit, rĩu arahe mũndũ rĩrĩ mũndũ waremirwo nĩ wĩra akĩhagũrwo, rĩu nĩwe arahe credit, na rĩu maũndũ maya marahanĩka atarĩ ho. Koguo angĩcoka nĩ ũramenya ũgwati ũrĩa ũngĩoneka, ĩkorwo no kwa bahati mbaya onokorwo gũtingĩkĩhoteka acoke, ũgwati ũngĩkorwo kahũa ningĩ kangĩbacana ũrĩa karabacanĩte. No nake Ngai nĩ mwega. Reke tucoke Aca ndũngiuga ũguo tondũ rĩrĩ hatakĩrĩ rũgano rwa Simon Makonde haha ũrauga atĩrĩrĩ atĩ ũmũthĩ atĩ nĩ kwahandwo kahũa nĩ kũu ũhandaga kahũa ũmũthĩ rũciũ ũkagetha nĩ hahau. Twaria ũhoro wa mbei, tũtiaria ũhoro wa twaria ũhoro wa karĩa kahande, rĩu reforms icio karĩa gakũrũ, karĩa karatuo, karatwarwo factory. His Rĩu Excellency waigua gĩthoma nĩ rĩ, factory Rigathi. iraheo Ndũkĩreke na mbeca, niĩ mbeca iria ngũcokerie. iraheanwo. Ndũkĩreke na niĩ Na nĩ ngũcokerie. ũkũmenya rĩrĩa arĩ hau aregire kũhe andũ a marketing marũa ako matikũmũhe mbia. Nĩũĩ niĩ ndirĩ Nĩ egwetagio mbia koguo rĩu thoko nĩ ĩrahingũkire, marketers maraheo, mara facilitate, Ti master ndwĩre marahota Kamotho kwendia kahũa. ĩra Kamotho arie Rĩu na intimidatirwo rĩu. ĩria Kamotho ahorere, ĩra Kamotho ahorere. Tondũ andũ arĩa Reke arĩkie, ehe. andũ arĩa marahĩngaga maũndũ ma arĩmi kũgacĩra nĩ marĩkĩtie kwehera. Haya, rĩu Kamotho kĩrĩa tareke kidogo Na nĩgetha tũkorwo tũkĩingĩra rĩu thĩinĩ wa ciũria citũ cia ũmũthĩ. Ngwĩciria kĩrĩa Kamotho ataranyita rĩ, kahũa gaka kararĩhwo rĩ nĩ karĩa kendetio last year. One nĩho ngũka. Ndikana ũranyita rĩrĩa Nĩ karĩa tũratuire December. Ĩni atĩa ni Kamotho? Niĩ nĩmaga kahũa koguo rĩ ũkĩhĩngĩca arĩa angĩ ũkaririkana ndĩ haha, ũkĩhĩngĩca mũthikĩrĩria hihi ũngĩkorwo atoĩ ũhoro wa kahũa ũkaririkana niĩ nĩ ngũ-clarify ndeto. Kahũa karĩa gatuirwo December rĩ, ya ndiĩ kana gagĩkũrĩte January nĩgetha gatuo December. Mũndũ ũgĩtwo Rigathĩ rĩ eherire wabici-inĩ mũico wa mwaka ũyũ ũrathirire. Na kĩrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, reforms ici gũtirĩ reform ĩkĩtwo. In fact kuma rĩrĩa Rigathĩ aumire thĩinĩ wa wabici gũtirĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ũrĩ waigua akĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo reforms ona mũthenya ona ũmwe. Na president arakĩaragia ũhoro wacio na rĩrĩa China rĩ nĩ arethire thoko na reforms rĩ ya kahũa. Rĩu rĩ Koguo rĩ no ara expand. Kamotho rĩu nĩ gũkĩaragia nĩ ngũrekereirie warie, nawe waririe mũno, nĩ ngũrekereirie warie, wacoka rĩu nĩ wambĩrĩria ningĩ kwĩhĩngĩca. Rĩu rĩ nguga atĩrĩrĩ, ndĩrenda kwĩra Kamotho atĩrĩrĩ, tũtirĩ na thĩna mũnene wa bũrũri akorwo nĩ egũtwethera thoko rĩ nĩ tũgũkena. No kĩrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, reforms iria tũratigire ciĩkĩrĩtwo rĩ na tũratuĩka atĩ nĩ tweheria nĩ tweka separation ya nginyagia mawĩra ikana tũranyitana, reforms icio ciothe iria tũratigire tweka rĩ nĩ ciatwara kahũa ciringi 142 na 143 ona kwĩ kũndũ igũthiĩ nginya 150. Hatirĩ na thĩna mũnene wa bũrũri na ndũragĩthire China rĩu twethere thoko ĩrute 150 ĩtware 250. Ndikana wanyitana. Nake Adrian Kamotho arauga already nĩ twetheirwo thoko. Already thoko nĩ njethe na nĩkĩo hena demonstration, nĩkĩo hena demonstration yarĩ, you know it's a continuous Yes. Na reforms ici ciothe rĩ ciĩkĩtwo rungu rwa leadership ya mũgathe president. Ũhoro wa kahũa rĩ wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa executive office of the president. Ndũrĩ office ĩngĩ wĩ gwake nĩ tondũ kahũa gakũragwo across the country na mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ atĩ thogora wagĩrĩte just in one region tondũ kahũa nĩ gakũragio icigo nyingĩ kũrĩa icigo imwe cia Rift Valley makũragia kahũa kũndũ ta Bomet ũngĩthiĩ kũndũ ta Nandi nĩ ũgũkora kahũa. Koguo nĩ kĩndũ kĩrateithia andũ across board na ndũkerwo atĩ nĩ kĩndũ kĩrenda kũrũgamia atĩ tondũ wa mũndũ fulani. Aca, nĩ ũhoro wĩ under the executive office of the president na nĩ ũgũtuĩka sustainable tondũ no gũthiĩ gũkĩheanagwo ta rĩu subsidies cia fertilizer no irathiĩ ikĩheagwo, marũni ma marĩa mararĩhwo ma arĩmi mbeca no irathiĩ ikĩdisbursagwo. Nĩũĩ hingo ciothe tũka gũkũ rĩ wakiri Kagucia twĩraga gũtirĩ na mbeca cia thirikari, Idisbursĩtwo Atwĩra barabara cigana? cia Mau Mau cia barabara cia Mau Mau rĩ itigwakwo gũtirĩ na budget, Ndũkĩreke tũgacoka twathiĩ ngũcokerie. ground tũgakora barabara nĩ irakwo. Koguo ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, Rĩu ndĩ igũrũ nĩ wathengia ho. tũthikĩrĩrie wakiri Kagucia no ũrĩa gũtwĩra we take with a pinch of salt. Rĩu rĩ mũthikĩrĩria ndũkahenio nĩ ndeto icio cia Dr. Adrian. Na maheni marĩa manene marokĩra nĩ atĩrĩrĩ atĩ client wake Kasongo Ruto atĩ niwe wahota gũtũma bei ya kahũa ĩhambe. Karĩ ũngĩ ũra Kwacha nĩwaigua ndeto ya Dr. Adrian akiuga atĩ kahũa gethĩ wa executive office of the president 6 schedule 4 na nĩ ũkũria Dr. Adrian kota mũtaraga rĩu nĩho nguga atĩrĩrĩ rĩu nĩ mũndũ wĩ nduma-inĩ na rĩu wĩ nduma-inĩ rĩ gũtirĩ kĩndũ arona tiga nduma ĩyo mũndũ ũgwĩtwo Ruto atĩa schedule 4 yugĩte atĩrĩrĩ agriculture ĩthĩ wa counties na ĩthĩ wa counties rĩ mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ mũkanie kũigĩrĩra gĩtagwo intermeddling rĩu ona no anyitwo na ihĩtia rĩa impeachment tondũ wa kuna gatiba gũtagarara. Rĩu toigua mheshimiwa Kagucia gweta kahũa gaka rĩ gatinagethwo ira Gaka nĩ karĩa ka hĩndĩ wĩngĩ. Reforms cia His Excellency Deputy President mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ Gachagua. Tiga ũhoro wa CS wa Interior. Deputy President arehe reforms icio rĩu nĩ ũrakĩona ona ũgakĩigua atĩ ĩĩ nĩ akinyĩrĩirie na gũgĩtuĩka atĩ akũheo kati kĩ kamwaregire kũmũ expose nĩkĩ kamwaregire kuga kati ĩyo nĩ ĩrĩkũ na mũgĩkoragwo na rekondi ciothe mũkĩona mũgĩikie rekondi ciothe rĩu gakiuga atĩrĩrĩ reke tuge ma harĩ ĩrĩ no tondũ rĩu mũndũ ũyũ nĩ wa kũũrĩra ma-rĩ madami ũyũ awatindaga akiũrĩra ma na nĩkĩo ngũiguĩra Dr. Adrian tha client wake rĩ nĩ maiguanaga kana igua atangĩmũnyua rũhi tondũ wa kũmwĩra ma nĩ amenete ma na he mũthuri wĩtagwo rĩrĩ he mũthuri wĩtagwo Chelugui ndona ndĩria nĩang'ang'anire gwĩtia noti nĩ ciaretia kũrĩa thimũ-inĩ no nĩ atuĩkire serious mũno rĩu rĩ he mũthuri wĩtagwo Chelugui waziri wa ararĩ kuo wa cooperatives na nĩ ndĩra kũmũcokeria ngatho mũno ronake na noguo kũrĩ na nĩ ũĩ kĩrĩa gĩatũmire Chelugui aingatwo wĩra rĩ nĩ tondũ wa gũkorwo manyitanĩire na Rigathĩ wa Gachagua mũno nĩ tondũ ũhoro ũyũ wa kahũa tondũ nĩ kwamenyekire wega mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ angĩthiĩ na mbere na direction yoete no menya arehete magavana mothe hamwe ta rĩu atũtwarĩte kũrĩa Meru twaikarire kũu kiumia kĩgima ndikana nĩũririkanaga gavana wa kũrĩa Embu Cecily Mbarire agĩũka kũrĩa agatwĩra agatuonithia ũrĩa cooperatives mismanagagwo na ũrĩa arĩa mendagia kahũa na makagũra ũrĩa makoragwo manyitanĩire atĩ kambuni ĩno noyo ĩgũraga ĩgoka na kambuni ĩngĩ nayo ĩkendia ĩgoka na kambuni ĩngĩ nayo ĩgakonyora ĩgoka na ĩngĩ nayo ĩkamil rĩu rĩ korwo waririkana mũcemanio ũcio nĩ wakĩrĩ mũcemanio mwaki mwaki mũno Chelugui nĩwe wastiaga ũhoro ũyũ rungu rwa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na ndagũthaitha rĩrĩa ma cabinet secretaries maingatirwo Chelugui onirio nja arĩ wa mbere tondũ nĩ mamenyire na nĩ erĩtwo atige gũteithĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ na ũhoro ũyũ wa kahũa tondũ Rigathĩ ahota kũgĩa ngumo mũno thĩinĩ wa bũrũri na akorwo ahotete gukorwo nĩ ũroneka nĩ ũrekĩra mbeca mĩhuko-inĩ ya andũ tondũ ũcio nĩguo warĩ mũbango na nĩkĩo Rigathĩ aingatirwo na korwo waririkana akĩingatwo nĩ acambagio mũno na maũndũ maingĩ no Rigathĩ arĩ very steadfast kuma rĩrĩa Rigathĩ athire rĩ ta njĩra kana kũrĩ handũ magavana marĩ metwo nũ kana nũ mũcemanio wa kahũa mũthenya ona ũmwe hakanaha ona MPs gũtirĩ handũ tũrĩ tuatua nĩ mũndũ ũngĩ ũhoro wa kahũa twatũrĩte kũrĩa Machakos tũgathiĩ Karen kĩrĩa nĩkĩo tũrarora mheshimiwa rora twerwo atĩrĩrĩ atĩ nĩ kwĩna kĩrĩa thoko iracaririo kwĩna thoko ya Korea kwĩna thoko ya US na rĩu ĩrethirwo last week kwĩna thoko ĩngĩ na still rĩ tondũ rĩrĩ atakĩrĩ Ruto ũgũthiĩ gwĩka ũguo ndũkĩreke ndĩkie kauga nĩ ũgũcokia nĩ ũgũcokia nĩ ũgũcokia agriculture na foreign affairs ministry kauga atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ under executive order number 2 ya 2023 kahũa gekĩrirwo rungu rwa presidency mahĩtia executive order gutumira mahite abuse of power ĩtagwo abuse of power atire mahĩtia tondũ kohe mahĩtia amenyage mbia iria iroka akamenyagie gũkonyora ũngĩathire igoti-inĩ uge executive order ĩno ya gũteithia arĩmi kuona mbeca nyingĩ rĩ uge ti njega ĩrĩ ũnjũrie rĩ kaũndũ karĩa ngũgwetaga tondũ nĩ athiĩ na kũu nja rĩ na twerwo oh nĩ athiĩ gũcaria thoko ya kahũa ngoria arega guthii gucaria macini cia guthia kahũa guku gutuike kindu value addition niki ngauga kaunti ya Kirinyaga kaunti ya Kiambu ona kaunti ya Githii no manyitane nigetha mbia icio ituranirwo magie na macini cia guthia kahũa guku tugie na value addition no tondu arenda agie na percentage werenda ofici yake emenyage nĩ kawa kaigana kararutirwo Kiambu kararutirwo Kirinyaga karathiĩ ku export kwendio na kũu nja atĩrĩrĩ hau hatirĩ ũtheri wĩho tondũ we nĩwe ũrakorwo na ndĩtĩ ĩyo na akeigĩrĩra ũhoro wa wĩra wa CS wa agriculture tũingĩre thĩinĩ wa ndereti maũndũ ma kahũa nĩ tũmenyire ũrĩa kũhana data nĩ important tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩtongoria bũrũri ũtarĩ na data akĩrĩ kũria CS wa agriculture ũria CS wa agriculture ũria data ĩyo executive a micromanage a micromanage the back stops with the president niguo mugaga haha rĩu it's convenient no rĩu rĩ ũrauga president ndagĩrĩirwo kũmenya nginya kahũa nĩkũ kararĩmwo nĩkũ karauma kiro cigana ta bothi ũmere atĩrĩrĩ tondũ is a responsible president nĩkĩo arenda kũmenya atĩrĩrĩ kahũa rĩ what are the setbacks Thĩna nĩ ũrĩkũ? Akĩrĩ kũria CS wake ka CS araruta wĩra ũrĩkũ, ka PS araruta wĩra ũrĩkũ, no arenda kũmenya Njeri Njoki Wangũi ara exportire kahũa kaigana atĩa, mũcoke mũkorwo atĩ mbia icio iratwarwo Swiss Bank icio ciatinio igoti. Ndũngĩruta wĩra rĩrĩa ũrauga Kasongo must go rĩ, waga kuga CS ũcio must go. Ona teka atĩrĩrĩ, onao mathenge harĩa rĩ, harĩa watho katiba ĩhete executive authority. Yes, Dr. Adrian. Kũrĩ president. Koguo maũndũ maya mangĩ mothe nginya roles iria ciexercisagwo nĩ minister rĩ, president under article 132 nĩ ahetwo role to, he can exercise that power directly. No, ĩtagwo usurpation. Usurpation. Kĩndũ kĩa bata nĩ atĩrĩrĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩ, nĩgetha tũthiĩ na mbere rĩu ndereti-inĩ ongerekete bei wa mũgathe ndagĩtarĩ President Ruto. Ona mũndũ ũgwĩtwo Kamothe nĩ athiĩre acio client yake atĩrĩrĩ, magĩtuĩre nĩkĩ gĩtũmĩte kuma rĩrĩa Rigathi eherire thĩinĩ wa gĩtĩ rĩ, ũnyui wa njohi ũcokete ũkoruha gũkĩra harĩa mbere, na ũhoro ũcio Rigathi nĩarahotete gũ contain thĩinĩ wa bũrũri nginyagia atumia mataragĩaga ciana makambĩrĩria kũgĩa ciana nĩ tondũ wa ũrĩa njohi ĩrakomithĩtio thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩu ta nĩmagĩtwĩre atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩratũmire Rigathi ehera, rĩu thaa ici njohi ĩcokete ĩranyuo gũkĩra mbere nginya mũthenya nginyagia ĩrĩa ngananie. Thank you, thank you very much. Reke tũthiĩ na mbere tũingĩre thĩinĩ wa ndereti itũ ya ũmũthĩ. Tũtirĩ tũrambĩrĩria ciũria cia ũmũthĩ, na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa kĩ haha nĩ Uhuru's sentiment to Gen Z. His Excellency the fourth Uhuru nĩ araririe na araria arera mbeũ njĩthĩ nĩo rũciũ rwitũ, nĩo magĩrĩirwo nĩ kũrũgama na mambie kwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ rũciũ rwitũ, marũgame na marũĩrĩre kĩhoto kĩao. No nĩ kũgĩte na wagagu kana kũgĩte na ciũria nyingĩ mũno ciĩyumĩrĩtie left, right and center. Ndiũĩ mawoni manyu nĩ marĩkũ. Uhuru agĩrĩirwo nĩ gũkorwo e statesman, ũguo andũ marauga atuĩke statesman na atigane na politics, kana hihi woni wanyu ta wakiri nĩ ũrĩkũ? Agĩrĩirwo nĩ atigane, should he stay out of politics and be a statesman, or what is your views on this? Tukiambia nawe Harrison. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria. Twĩ haha kahinda kangĩ na nĩ ngwenda kũgeithia wa Kahumbongwa. Yes, wakiri witũ. Nĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ anjĩrĩte ndĩmũgeithie, no nake mũndũ gwĩtwo Baby T agĩcua agĩtũrenga wona mothe nĩtwaciamũkĩra twĩ mwena waku. Thengiũ mũno. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ twagwetete ũhoro wa Presidential Retirement Benefits Act. Yes, mũthikĩrĩria, Presidential Retirement Benefits Act nĩ watho ũrĩa ũhĩtũkĩtio nĩ mbunge atĩ ũkoniĩ mũtongoria gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa president ũrĩa watiga gũtongoria. Section 6 subsection 1 ya watho ũcio ugĩte atĩrĩrĩ, president arĩkia gũthenga gaturwa-inĩ ndangĩikara kĩama-inĩ kĩu o kĩrĩa gĩothe angĩkorwo enakĩo kĩamũtambirie ũtongoria-inĩ makĩria ya mĩeri 6. Rĩu niĩ rĩ, na no ngũthomere na ihenya na kĩmonimoni na ihenya mũno, yugĩte atĩrĩrĩ atĩ a retired president shall not hold office in any political party for more than 6 months after ceasing to hold office as president. Rĩu rĩ, ngacoka ngauga atĩrĩrĩ, agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Section 6 subsection 2 ya watho oro ũcio, Presidential Retirement Benefits Act, yugĩte a retired president shall be expected erĩgĩrĩirwo. Yes, nĩerĩgĩrĩirwo to play a consultative and advisory role to the government and the people of Kenya. Rĩu no waigie atĩrĩrĩ, gĩcunjĩ kĩu kĩa watho nĩ kĩmwĩtĩkĩrĩtie kũhana ta araheana ũtari. No kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, Gen Z, inyuĩ nĩ inyuĩ mwagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũũ na ũguo ũngĩ rĩ, nĩ ũtari ũcio worotetwo hau section 6 subsection 2 ya Presidential Retirement Benefits Act. Agathiĩ Uganda kũrĩa University ya Makerere rĩ, nĩkuo aroya kamweke ga kwarĩrĩria. Niĩ ngauga atĩrĩrĩ, nĩ mahĩtia, nĩ mahĩtia onake gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ aronwo ta anyita guoko mũndũ gwĩtwo Matiang'i atĩ amũrehe na uga atĩrĩrĩ kĩama-inĩ gĩake, onokorwo ndagwetete rĩ, nĩ tũrakĩrwo atĩ nĩ mũndũ mheshimiwa Kioni atĩ ũyũ nĩwe presidential candidate wa Jubilee, kĩama kĩa Jubilee. Na kĩama kĩa Jubilee ũririkane mũthikĩrĩria gĩkuruhanĩtio gĩkĩnyitanĩtio na mũndũ gwĩtwo His Excellency retired President Uhuru, na gũgĩtuĩka atĩ rĩu nĩ orota Indirectly whether, whether indirectly or directly, yes, nĩ orota Matiang'i atĩ ũyũ nĩwe ũgakorwo e presidential candidate 2027. Nĩ arahĩtia, nĩ arauna watho ũcio. Agĩrĩirwo nĩ gũkira ki na ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkuruhania na ũgweti wa Matiang'i nĩ ararũgama 2027. Ũhoro wa gũtara Gen Z, niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, nĩ ta ena kĩronda arĩa orona kĩo na gĩtĩo kĩnene mũno. His Excellency retired President Uhuru nĩ wahĩtirie mũno nĩ gũkorwo nĩ wapointire Moody Awori akorwo nĩwe nominee wa gũtwarithia gĩtĩ kĩa maũndũ ma youth and sports. Ngakiuga hĩndĩ ĩyo wathana mĩaka 10 rĩ, policies ciaku, mĩtaratara yaku ya gũtwarithia ũhoro wa mbeũ njĩthĩ rĩ, wamĩrutithirie atĩa? Tũgakĩona ũhoro wa mathako makoniĩ mbeũ njĩthĩ makĩhũa, makĩhoha, magĩthira. Ona mundu umwe waire milioni 180 nĩ mũtigaire, ndikũmũgweta tondũ mathomaga nake kũrĩa St Mary's School, nĩ akuire akĩrwo agĩkuruhanio na mbia icio na nĩciorire na citiacokire kwĩ youth fund. Ngakiuga nĩ kuna arauna watho, ndagĩrĩirwo nĩ gũtworotera atĩ Matiang'i e gĩtĩ-inĩ, sorry, atwarĩtwo na Jubilee, ĩrĩa we ara back up atĩ nĩwe ũgakorwo presidential candidate. Ndagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo na nĩ mahĩtia manene. Na mũthikĩrĩria, ngĩrĩkia, ũririkane atĩ Uhuru nĩwe watwĩra wega, rorai na kũrĩa kwa Raila Odinga nĩkuo mũgũthiĩ. No kĩroria ũmũthĩ athiĩ atwĩra betrayal nĩ yokire tondũ ndĩrĩgĩrĩire atĩ Raila nĩ mekũnyitana na mũndũ ũyũ, na akĩaga gũkorwo atĩ nĩ ararũgamia mũndũ tũngĩetire successor ũrĩa mangĩathire marũgame na Ruto. Rĩu rĩ, nĩ tũngĩamenyire oro tene atĩ ĩyo tiyo njĩra tũkũgera. Thank you. No rĩu rĩ, nĩ arahĩtia mũno. Yes, thank you very much. Tũgũcoka he Dr Adrian nĩgetha ũkĩnjokerie kĩũria kĩu, no mbere ĩmwe tũkenyambe tũhe mbirũ, tũkorwo tũgĩcoka harĩ Dr Adrian na Mheshimiwa Kagucia nĩgetha mũkĩnjĩre mawoni manyu nĩ marĩkũ megiĩ kĩũria kĩu. We investor ũkoretwo ũkĩrirĩria kũgũra mũgũnda kũndũ prime, Dhahabu Land Limited nĩ makũiguĩte na rĩu Dhahabu Serenity Estate ĩno nĩ modern project ĩrĩ o haha Kĩrĩma Mbogo, oro kilomita 10 kuma Thika Garissa Highway, na nĩ kilomita 1 tu kuma shopping center ya Githurai. Kĩa kĩa 50 by 100 shiringi 400,000 peke yake. Barabara cia thĩinĩ nĩ ndeme, thitima na maĩ ĩrĩ kũu saiti-inĩ, ũguo wagũra ũrambĩrĩria development yaku immediately. Buku plot yaku ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0707 177 177 kana ũcere wabici cia Dhahabu Ruiru Town, Dhahabu Greek Towers kana Thika Estate Elika Plaza. Petals Driving School. Petals my choice. Reke tũigue. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Hana Wanjirũ na njikaraga gũkũ Kiambu itũra-inĩ rĩa Ting'ang'a. Gũkũ Petals Driving School ũrathomera kĩ? Niĩ ndĩrathomera ngari nini na ngari nene. Gĩtũmi gĩa thomere ngari nini nĩ tondũ nĩ nyendaga gwĩkua niĩ ona bamĩrĩ yakwa. Gĩtũmi gĩa thomere ngari nene nĩ gũkorwo no nyende gũkorwo ngĩtwara andũ kuma haha nginya handũ harĩa hangĩ, ona ningĩ gũtuĩka ndereba mũnene wa bara. Petals my choice. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ Petals Driving School. Thimũ nĩ 0721 328383. Petals my choice. Nĩ thaa 6:51. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petals Technical College. Petals my choice. Tũthomithagia quality training kũ impart relevant practical skills. Tũgathingata mũrutwo harĩ mathomo kũmũ equip agatuĩka njorua wa kothi cia moko ta hotel and catering, automotive engineering, electrical, solar and CCTV camera installation, journalism na certified nursing assistant kana caregiver. Tũcerere Kiambu Petals Plaza, Limuru, Githurai 45, Ruiru, Thika, Naikuru, Kayole. Intake ya May 2025 no ĩrathiĩ na mbere. Hũra thimũ 0707 490 390. Kayo kamũingĩ 101 gaturumwemwe. Kayo kamũingĩ 101 gaturumwemwe nako gatigagia. Kameme FM. Direct Line Assurance rĩu nĩ magwĩcirĩtie na njĩra nene nĩguo wĩgĩre na insurance ũkorwo ũrĩ covered. Third party ya ngari private rĩu nĩ ciringi 4580 harĩ mwaka, nayo third party ya pickups kana canters cia nginyagia tons 10 nĩ ciringi 5665. Ndeto ĩmateire haha rĩu no ũrĩhe rita rĩmwe kana installments 3. Noma achia Direct Line. Cera branch ya Direct Line ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe ũmũthĩ kana ũhũre thimũ ĩno 0711 030000. Direct Line nĩ na Insurance Regulatory Authority. Nĩkĩ kĩratararĩka wega ũguo? Nĩ bagiti ya Star Soft Concentrate Fabric Softener ĩrĩa rĩu ĩkĩrĩtwo mũtararĩko mwega maita mana makĩria. Mũtararĩko mwega wa Star Soft ũratararĩka mũthenya mũgima nginya andũ magakũria nĩkĩ kĩu kĩratararĩka wega ũguo. Reke nguo ciaku igĩe na mũtararĩko mwega wa Star Soft maita mana gũkĩra hau kabere na ciringi 20 tu. Star Soft nĩyororagia nguo ciaku na nĩĩrĩ mawega mangĩ maingĩ. Cagũra Star Soft na wĩyonere ngũrani. Share a Coke rĩu nĩ ĩcokete. Ta imagine rĩtwa rĩaku rĩrĩ cuba-inĩ ya Coke. Rĩu no ũkenere cuba ya Coke ĩrĩ na rĩtwa rĩaku. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 6 na ndagĩka 54. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Ũkothomere thukuru wa Jordan College of Technology ũrĩa ũtambũrĩkanĩte na ũkĩhokwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Gũkũ tũthomithagia kothi ta engineering, journalism, ICT, catering, tourism, hair and beauty, medical, fashion and interior design, business courses, short courses o ũndũ na driving. Twĩna macini na arutani aitũ nĩ akinyanĩru. Ningĩ nĩ tũteithagia arutwo kwĩgĩra mĩeke ya attachment na mawĩra marĩkia mathomo mao. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake, hũra thimũ kana SMS ona kana WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Yes, tũgĩcokere we mũranjigua rĩu na tũgĩcokereria na ndereti itũ tũgũtigĩrĩire harĩ Dr. Adrian Kamotho na kĩũria kiuma atĩrĩrĩ, His Excellency retired Uhuru Kenyatta nĩ areka wega gũkorwo agĩtara mbeũ njĩthĩ atĩ nĩo rũciũ rwitũ atĩ marũgame na kĩhoto kĩao, agĩrĩirwo nĩ gũkira kiĩ eherere politics ĩ kana nĩ areka wega ũguo areka? Dr. Adrian, gũcokeria kĩũria gĩaku na nyambe heane rĩrĩ apology ya mũndũ gwĩtwo Wakiri Mbũrũ Macua aranjĩra arĩ igoti-inĩ o ndekũhota gũka nĩ agĩire na delay, hihi angĩkĩrĩkia tene no atuone, no kwa ihinda rĩrĩ nĩ mũnyitĩkanu. Yes, pole sana. I mean, ruta wĩra Mbũrũ wa Macua. Kwĩ mũthuri ũngĩ wĩtagwo Gĩkandi, nĩ mwandĩki wa The Standard kũrĩa mwena wa Murang'a, nĩ aratũthikĩrĩria. Coro wa Able God na andũ angĩ aingĩ mokĩte kũnorwo kĩwatho na nĩ marakena mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo tũgĩterebwo nĩ team master. Ngwĩciria ona ũrĩa nguga nĩ atĩrĩrĩ, ona kĩrĩa wangenia nĩ kuga Mbũrũ wa Macua na ndigi Bebe T tondũ nĩ athire rĩ erwo ndagũkage mani tũhurũke hana team master. Rĩu kĩũria ngũrĩtio atĩrĩrĩ, ngũrĩtio atĩrĩrĩ tondũ nani ndikwenda mbara cia mĩciĩ. Ngũrĩtio ũhoro wa mũgathe Uhuru wa Kenyatta. Yes, na njuge mũthuri ũgwĩtwo His Excellency Uhuru Kenyatta nĩ mũthuri mũtĩĩkanu, nĩ atongoririe bũrũri ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 10, 10 years, yes. Na gũtongoria bũrũri ti kaũndũ kahũthũ. Koguo arĩ o tũndũ oĩ na nĩ mũndũ wĩna experience nginya ya gĩũteti ya mĩaka mĩingĩ, nĩ mũthuri wagĩrĩirwo nĩ kũheo gĩtĩo. Na nĩkĩo niĩ ndoigire ngira andũ a wa Munyoro matongoretio nĩ wakiri Kagucia nĩ mahĩtirie mũno nĩ gũtharĩkĩra ng'ondu ciake kũrĩa mũgũnda wa Northlands. Matiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũguo, magĩrĩirwo nĩ kũhe mũgathe gĩtĩo mũno makĩria na ti kũhutahutagia indo ciake oro ũguo kĩholela. Harĩ ũhoro ũkoretwo ũkĩrwo kũringana na mĩario yake arĩirie Gen Z. Yes. Na katiba under article 32 na 33 nĩ ĩtĩkĩrĩtie ũhoro wa freedom of conscience, freedom of expression. Mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio nĩ kĩ katiba kwĩyaria na kuga maũndũ marĩa arona magĩrĩire. Onokorwo katiba nĩ ĩkĩrĩte limits, ndũngĩhũthĩra that right ya kwĩyaria either gũthũkĩria andũ arĩa angĩ marĩtwa kana coincide kana hate speech. Koguo angĩkorwo mũgathe araria within maũndũ macio, angĩkorwo ndarĩ handũ ara incite okorwo nĩ ta Gen Z nĩ kũmũtara ũhoro wa rũciũ rwao, ngwĩciria nĩ kwagĩrĩire amere matuĩke patriotic o ta ũrĩa tũrathiĩ tũkĩraga ciana citũ, tondũ the future nĩ arĩa me thutha witũ, tondũ rĩu ithuĩ harĩa tũkinyĩte ũguo rĩ andũ mathiaga magĩthonganagĩra o ũrĩa ithonganagĩra thitĩnji. Rĩu ithuĩ twĩ haha thitĩnji-inĩ, kũrĩ na ingĩ irakũra kũrĩa. Koguo nacio rĩ, angĩkorwo nĩcio ararĩria icio ciana iria irakũra rĩ, agaciĩra bũrũri wendaga gũtwarithio na njĩra ĩhana ũna, nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũrora maũndũ marĩa marathiĩ na mbere, muone kana nĩ magĩrĩire. Angĩkorwo ũguo nĩguo arakorwo agĩka, nĩ no hakorwo arĩ right. No hangĩkorwo hena ũndũ ũngĩ, rĩu naguo ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkĩgwetwo, ũrorwo. No kũringana nawe thaa ici kĩrĩa araririe, tondũ nĩ tũkĩonete kĩrĩa araririe rĩ, kũringana nawe e within the law, ũguo ndahĩtĩtie kũmatara, gũtara Gen Z mende bũrũri wao rĩ, na meharĩrie kũũtungata rĩ, na kũrĩa mona gũtegũthiĩ wega makoria rĩ, tondũ naguo noguo president ũrĩa wĩkuo ihinda rĩrĩ, President Ruto arauga atĩrĩrĩ, harĩa muona gũtarathiĩ wega, na nĩkĩo rekereirie so much of freedom of expression, andũ meyarie as long as ndũrĩ handũ ũrona kĩhoto kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Okorwo hena ũndũ ũrona wa ũngĩkwo ũgacĩrie bũrũri, wĩna kĩhoto kĩu kuga, na nĩ ũigĩrĩrĩku waku kwĩra andũ arĩa ũngĩhota kwarĩria, tondũ bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe, na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩagĩra ũtarĩ na input ya o ũmwe witũ. Koguo angĩkorwo ĩyo nĩyo tone aroya ya gũtara Gen Z makorwo makĩharĩria gũtungata bũrũri witũ na gwĩka ũguo in a very responsible way, then ndeto ĩyo no ĩkorwo ĩ very well. Ũguo kũringana nawe ndakeherere politics so long as e within ndara incite mũndũ, na no arakĩarĩria Gen Z na gũkĩmera rũciũ meyũkĩrĩrie nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Nĩ angĩkorwo rĩrĩ, tondũ nacio politics rĩ, nĩ hinya mũno wĩra mũndũ ndakarie ũhoro wa politics, tondũ politics rĩ, politics is a way of life. Nĩ maũndũ maingĩ mũno. Kwĩ ũndũ ingĩaria we wone nĩ ũteti, he ũndũ ũngĩaria mũndũ ũngĩone tarĩ ũteti, no niĩ nyone tarĩ ũteti. Tondũ twokaga kĩbindi gĩkĩ kĩa kũnora mũthikĩria kĩ watho rĩ, rĩu nĩwona kĩna mũteti wa kũrĩa mũkũrũ-inĩ, kĩna mheshimiwa, nĩ mũteti, na nĩkĩo ũiguaga angĩmwĩra atĩrĩrĩ, anyihanyihie ũteti nĩgetha tuongerere kĩ, tũnorie watho, tũnyihanyihie ũteti, tũnore andũ. Tũnore andũ. No rĩrĩ, chef, watho ũcio ndagweta rĩ, wohete wagiria ndĩkie nĩkĩ na niĩ nĩngũrekirie ũrĩkie. Nĩ hau tondũ rĩrĩ wauga atĩrĩrĩ ena wathani, rĩu ngakĩũria atĩrĩrĩ, niĩ ndagwetera mũthikĩrĩria watho ũrĩa ũmuohete, tondũ retwo Presidential Retirement Benefits Act, na watho ũcio nĩ worotetwo harĩa Article 24 ya katiba, atĩ ona wĩna wĩyathi wa kwaria no wohwo nĩ watho kũringana na mũtaratara ũrĩa mwĩtĩkĩre. Watho ũcio no wahĩtũkirio nĩ mbunge. Rĩu no nyende Dr. Adrian athathaũre kwĩ mũthikĩrĩria, arenda kuga atĩ Uhuru e igũrũ rĩa watho ũcio wa Presidential Retirement Benefit Act, na no arara rũhĩ agetia mũthikĩrĩria, sorry, mũrĩha igoti rĩhe mbeca cia kũndungata iria nyamũrĩirwo thĩ wa watho ũcio. Rĩu rĩ, ngĩcokerie rĩ, Article 38 rĩ, nĩ hete mũndũ kĩhoto kĩa kũgĩa na political rights na kũhũndio political opinion ĩrĩa angĩenda. Na rĩu rĩ, ndikuona hena mahĩtia, ndĩrona hena mahĩtia President Uhuru kuga thirikari nĩ ĩraruta wĩra wega. Hatirĩ mahĩtia, angĩkorwo nĩ ara observe, akauga thirikari nĩ ĩraruta wĩra wega, aka observe akauga Gen Z masapotwo nĩgetha rũciũ mahote kũnyitĩrĩra bũrũri, maiyũkie iturua, maiyũkie iturua. Rĩu ndũngĩra president, former president Uhuru ndakauge maũndũ marĩa mega marekwo thĩinĩ wa bũrũri atĩ tondũ nĩ araheo kĩ, Nĩ araheo pension. Nĩ araheo kamkwa. Atĩ ndakarĩrĩrie. Reke tũigue maoni ma atĩ ndakarĩrĩrie maũndũ marĩa mega arona makĩhanĩka bũrũri-inĩ. Ũramũgatha tu tondũ nĩ arauga Matiang'i. Reke tũigue na second ithano tondũ ũrĩa ũkaga mohoro nĩ oka. Reke twambe tũthome mohoro nĩgetha na niĩ njigĩrĩre wega rĩu. Rĩu gatĩna gake no igua nĩ korĩra nĩ oigua nĩ eka kĩndũ twĩtaga waiver tondũ wamũhe ihinda arie arega kwaria. Ũguo tũgĩcoka tũgũcoka na kĩũria kĩngĩ. Aya, thank you very much. Reke tũthomerwo ndona nĩ thaa 7 na ndagĩka 2. Reke tũthome. Ndona wa etuire team master gũkũ atĩ agaye mathaa. Mathaa maragayo nĩ team master. Reke tũthomerwo news. Njigĩrĩre. Reke tũthomerwo mohoro. Njigĩrĩre. Ĩĩ nĩgetha nawe ũkĩigĩrĩre. Wangũi wa Ndirangu, karibu sana tũthomere mohoro ma thaa 7 kumania na hau tũcokererie na ndereti itũ ya kũnorwo kĩwatho na mawakiri maitũ. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Interior Cabinet Secretary huyu mwenye ameingia juzi, mwenye alikuwa ametolewa na Gen Z, amesimama hapo tena kwa TV kwenda kutusi former president of this republic. Wabunge wasifanye kazi yoyote. Wabunge wakae huko Nairobi, watulie Nairobi, wakikuja ground hakuna kitu. Lakini kitu cha maajabu ni ya kwamba wale waliokuwa wameketi pale mbele viongozi wote, kila kiongozi alipatiwa mshumaa. Mshumaa yake haikuwaka. Akasema atatuweka pesa kwa mfuko. Akarudi ile kidogo ilikuwa kwa mfuko akatoa. Ni muongo si muongo? Oma, wĩigĩrĩrĩku no camba. Munini wa mũtongoria wa bũrũri kwĩranĩra atĩ thirikari nĩ kũhukia tharĩka cia itoi kaunti-inĩ ya Thamburu. Na bũrũri waya kũgũmĩrwo nĩ mũhĩnga wa kũnyihia ũtheremu wa mũrimũ wa malaria. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place, Kijabe Street, ngoroba ya mbere. Njĩtagwo Wangũi wa Ndirangu. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ anĩrĩire kwambĩrĩrio kwa birigiceni ĩrĩa nĩ ĩgũkorwo ĩkĩng'ethanĩra na itoi cia itoi iria ikoretwo ikĩagagia ũgitĩri mwena wa Maralal kũu nĩ kaunti-inĩ ya Thamburu. Kindiki ũrĩa ũrĩ icera-inĩ mwena ũcio arauga nĩ maranĩirie na ũtongoria ministry-inĩ ya ũgitĩri na ica-inĩ ikuhĩ nĩ magũkorwo magĩkinyanĩria birigiceni ĩyo ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ ndũrũ makĩria ya kũhukia kaimana itoi cia kwagagia ũgitĩri mwena ũcio. Arĩtie hĩndĩ ya kũrugũria mĩtaratara ĩtiganĩte ya thirikari mwena wa Maralal kũrĩa ningĩ athiĩte na mbere na gũtarĩria atĩ thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũkũria icigo-inĩ ciothe cia bũrũri hatarĩ na mũthutũkanio o wothe. Tulete hao tumalizane nao, wako hii bandits tumalizane nao. Si tulisema mambo ya bandits, mambo ni matatu: wawache kuiba ng'ombe, si namna hiyo, ama tuwapeleke jela, lakini kabla ya jela wafanye nini? Wasafiri, wasafiri, wasisafiri. Ile safari ya ile ya kuhama waende wakiendanga. Sasa siwezi pata amani, siwezi pata amani kwa roho yangu mpaka siku ile watu wetu wa Samburu watalala kwa amani katika sehemu zote. Kazi yangu ni kufuatilia miradi ya serikali. Wakati Kenya inapata barabara, hata Samburu ina. Kazi yangu ni kusaidia rais kufuatilia miradi ya serikali. Kenya inapata stima, Samburu inapata stima. Kazi yangu ni kuhakikisha wakati Kenya inapata maji, Samburu imepata maji. Akenya arĩa mamathaga mawĩra na nja wa bũrũri ĩndĩ makĩaga mĩeke ĩyo rĩu nĩ mahithũrĩtie ũrĩa mahiũririo mbeca Ĩrĩa nĩ gatagatĩ-inĩ ga ciringi 10,000 na ciringi 15,000 cia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ kana medical. Mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ Labour mbunge-inĩ ya Senate, aira aya marauga atĩ mĩeri 6 thutha ũcio amwe a agents nĩ mambĩrĩirie gũcokerio ona gũcokerio mbeca icio, ona gũtuĩka kũrĩ ona gĩcunjĩ gĩtarĩ kĩracokerio mbeca ciao ciothe kuma kũrĩ arĩa marĩhirwo marĩhi macio. Kamĩtĩ ĩyo ĩrathiĩ na mbere na gũthikĩrĩria wũira o hamwe na mateta ma akenya acio. Twambe tũthikĩrĩrie mamwe ma marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria na rĩu. Sasa hiyo pesa imetulemea sana, na tulikuwa tuna matarajio ya kupata kazi nchi za nje ndio tusaidie familia zetu. Unaweza kuambia hii kamati ulilipa nani? Ulilipa e-Citizen, ulilipa mtu ni nani? Pesa ulilipa wapi? Kulikuwa na agent walikuwa kwa uwanja wa huko Kabete. Aliniambia withdraw pesa. Majina ya agent ama kuna mahali kwa message imesema nini ndio tuweze kuelewa? Nililipa cash. Nililipa cash mwenyewe, nililipa cash. Ukapewa receipt? Hapo nipa receipt. Juu watu walikuwa wengi na tulikuwa tumeambiwa au watu wametumwa na serikali. Sasa sikuulizia sana juu hawangeweza kutuita bure kama hawakuwa instructed na serikali. Na tukihugukira riboti ĩngĩ twambe tũhũgũkĩre ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Bũrũri wa Kenya no ũrĩ hatĩka-inĩ ya kũgũmĩrwo nĩ ũtheremu wa mũrimũ wa malaria. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩwe ũhithũrĩtie ũũ, ona gũtuĩka nĩ akinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ ĩkĩrĩire mĩtaratara ya kũgathĩka ya kũgathĩka kana thirikari nĩ ĩkĩrĩire kũgathĩka mĩtaratara ya kũnyihia ũtheremu wa mũrimũ ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo, augĩte bũrũri wa Kenya waya kũgũmĩrwo nĩ mũhĩnga wa kũhĩtana na gũtherema kwa mũrimũ ũyũ, makĩria thutha wa bũrũri wa Amerika gũthengia ũteithio waguo kũhĩtũkĩra mũtaratara wa USAID. 1 year, Kenya has undertaken critical interventions that have accelerated progress in malaria control, and one of it being the conducting of an end-to-end digitalization of mass net distribution campaign. And this campaign delivered 14.6 million long-lasting insecticide nets across 24 counties, and we reached 4.5 million households, and that covered a population of about 28 million people. Was against the target, but we managed to 94% of that target population. Na mũtumia ũmwe nĩ erĩkanĩte gũkua gũkũ nao arũme atatũ matigĩtwo makĩhonia nguraro thutha wa tharĩkĩra ĩrĩa ĩtabanĩtio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ gĩcigo-inĩ gĩa Tangul Bay kũu nĩ mwena wa Tiaty kaunti-inĩ ya Baringo. OCS wa ceceni ya borithi ya Loruk Edward Serem arauga atĩ itoi iria irerĩkana kwĩrĩhĩria iratharĩkĩire ngari ĩrĩa ĩrarĩ rungu rwa ũrangĩri mũnene wa maabitha a ũgitĩri na gũtabania tharĩkĩra ĩyo nĩ tharĩka ĩrĩa ĩtuthũrĩte wagagu mwena ũcio, gũkĩrĩkana atĩ tharĩka makĩria cioya gũtabanio mwena ũcio. OCS wa ceceni ĩyo Serem nĩwe ũtarĩirie makĩria. Bandits wakavamia magari, some people wakapika risasi magari. Kulikuwa na msichana mmoja mwenye alipigwa risasi na akafa. Driver ya kanda akaonyesha mguu, na pia wengine walikuwa kwa police wakaumia, tukakimbiza America Sub County Hospital na wanaotumiwa sahi. Kwa sababu kwa intention yao ni nini? Kwa sisi magari silikuwa under school, I think hawataki soko ya Mkinyangi iendelee. And that's why magari inapigwa kila Monday, na tumehakikisha kwamba tuweke usalama kwa sababu kila Monday tunakuwa school. Last week walipigia magari junction ya Kielele. Leo tukaweka ofisa wetu junction ya Kielele na tukaweka wengine wa escort magari kutoka Loruk. Lakini walipiga tu waendelea walipiga hiyo magari ikiwa escort na wakatoroka. But we are also tumewa kuhakikisha kwamba watu wamekamatwa. Watu wengi ambao wanatuletea shida ni watoto wadogo. It's also painful that when you finally get this bandit, unapata ni mtu 16 years, 17 years, 18 years. He is an aggressor but a victim at the same time of marginalization of many years. And as a government, under the plan of the president, we will aggregate resources that were meant in this region to make sure that we get we support a big plan to open up these marginalized areas so that then they can be accessible. That's in roads, water, electricity, and many other projects that are going to be done there are going to help us. And we can only do that if the leaders of this place are going to work with us as a team. Ningependa kuambia wananchi wa Kenya, wale wa Baringo, msiusiwe uoga. Wale wakora kidogo ambao wanajaribu kutusumbua hapa, tuko na dawa yao. Na ya kwamba ni vizuri tukiwa hapa, tunasherekea ya kwamba mabadiliko makubwa yametokea sana tangu tuanze Operation Maliza Uhalifu. Ũcio nake nĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Onesmus Kipchumba Murkomen ũrĩa ũthiĩte na mbere na gĩikaro na maabitha matiganĩte a gĩthirikari gĩcigo-inĩ gĩa Kerio Valley makĩarĩrĩria ciĩgiĩ kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio na kũhukia tharĩka cia itoi. Hau nĩho ngũtirihĩra mohoro ma ithaa rĩrĩ, ĩndĩ wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho nĩngũcokereria na mohoro mangĩ. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirango. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwago wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, kũmbũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonye wa Mbũgue Men na Mũthee Kĩengei thinacara nginya thaa 4. Karĩ kĩ kĩngĩ tũgĩkorwo tũgĩka? Ũrĩ waigua we mũramba ũrutĩte ũkĩ? Canjamũka na Mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Wagaci mwana nĩekũmoca. Kwĩgangara na Gabaia Dennis na Ngoni wa Thũita thaa 8 nginya thinacara. Nakiimba dhahabu, nasikia mtu kando yangu amesema Ngai mwathani. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa 4 ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Boost ya mwago rĩu nĩ 4 times stronger. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa back to school, bengi ya Diamond Trust Bank nĩyo DTB nĩ marakũhe mũciari ngombo cia nginyagia mirioni 1 cia gũgũteithĩrĩria harĩ mabataro ma gũcokia mwana waku cukuru. Kũmenya maingĩ megiĩ DTB, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Mwaka ũyũ ũrĩmi wa mbembe nĩ biũ nĩguo twetaga ũrĩmi biacara. We Wacikũ, wĩ sawa? Ũrekire atĩa? Ndakwĩra nĩ kũhũrana na thangari mĩthemba yothe ngĩhũthĩra icembe rĩa Kolopa. Haiya, ĩrateithia nakĩ? Wakimu, ũrĩmi wa mbembe nĩ kwĩbanga. Kolopa rĩ nĩ icembe rĩa ũrĩmi wa kĩrĩu rĩreheria thangari na ria mĩthemba yothe, na maya nĩmo maumĩrĩra. Nĩguo Wacikũ nĩ aramenya ũrĩmi thikũ ici nĩ kwĩbanga. Ndũgetĩkĩre mbembe ciaku gũtharana na thangari indo cia kĩguni tĩri-inĩ. Wĩbange na Kolopa, icembe rĩa mũrĩmi wa kĩrĩu. Nĩ ndawa ya kũhuhĩra thangari ĩtegũthũkia mbembe, ĩthondeketwo kĩrĩu, mbembe igaciara wega na kũruta mbegũ nditũ na ciĩna rangi mwega. Ũkahonokia mbeca na ũgathondeka baita. Ndũgathake karata na ũrĩmi waku. Kolopa, kĩhonia harĩ ũrĩmi biacara. Harĩ eka ĩmwe huhĩra kiro nuthu kũnina thangari. Wakimu, yo tarehe ngũnia tũthime kiro na ite na ite. Kolopa, thoma motaro ũtanahũthĩra. We mũciari kana mũrutwo ũrĩkĩtie form 4 na nĩ ũracaria college ũngĩthomera kothi, Bridge College ĩrĩ haha nĩ ũndũ waku. Tũgĩkũngũĩra mĩaka 33 ya ũbundithania, twĩna kothi ta hotel and catering, tourism, business, ICT na computer packages na electrical engineering. Twĩna short courses ta electrical installation practicals, CCTV installation, digital marketing, front office operations, pastry na cookery. No tũthomithagia business English, public speaking, IELTS na TOEFL, French, German na Chinese languages. Exam bodies nĩ NEC, CDAC na NITA. Wĩyandĩkithie intake-inĩ ya May na June. Cera campus itũ Nairobi, Moi Avenue, Princely House, kana ũtũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0722 825 825 kana ũcere website itũ nĩyo bridgecollege.ac.ke. Bridge College, from knowledge to opportunities. Nĩ thaa 7:16. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Choco Primo. Choco Primo nĩ drinking chocolate njega mũno ĩrĩa ĩcama na yendetwo mũno nĩ ciana nĩ ũndũ wa gũcicanjamũra. Choco Primo nĩ drinking chocolate ya family yothe tondũ nĩ energy booster, immune booster harĩ ciana na harĩ andũ agima, nĩ ĩteithagia nginya thakame gũcera wega. Choco Primo yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Choco Primo, drink the difference. Choco Primo kuma True. Wenda thayo ndeto nginyanĩru na kayũ kamũingĩ. Right, right, nä twacokereria mä tambo-inä ya Kameme kau ka må ingä tå gä thiä na mbere na ndereti itå ya kå norwo kä watho. Twä na mawakiri aitå, twä na Harrison Kinyanjui, Dr Adrian Kamotho na mheshimiwa Kagucia. No tå korwo tå gä cokereria, no mbere ä yo no kwamba kå rä ha mbirå cigana ona nä getha tå hote gå thiä na mbere na ndereti itå. Niä ngetwo Chef Gathemba the Tea Master, na twä na Stacy wa Digital, the new baby in town, eh? Aca ndångätwo baby in town, ndahätia. I'm very sorry, gwetha rĩtwa rĩhana kĩ wakiri na nĩ rĩaga. No gũkũririkania atĩ wona wakinya nduka-inĩ, we wahũra nguo ciaku ũgĩthiĩ gũkamũra, tũmĩra Starsoft. Nĩkĩ? Nĩ tondũ Starsoft ĩtũmaga nguo ciaku cigatararĩka wega, ikanunga wega, ĩgatũma nguo ciaku cigĩe na igatũra na igaikara kahinda karaya. Ũguo wona wahũra nguo ũgĩkamũra, tũmĩra Star Soft. Star Soft yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega makĩria. Wĩna ciringi kuma 20 nĩ ũkũhota kũgũra Star Soft. Na Star Soft kwĩna mĩthemba mĩingĩ mũno, kwĩna lavender, kwĩna kĩ, kwĩna rĩkũ ĩngĩ, kwĩna lavender, kwĩna spring fresh, kwĩna ocean fresh, kwĩna amotherapy passion, kwĩna ultra concentrated lavender, tender peach, aroma indulgence na summer radiance. Ici ciothe nĩ mĩthemba ĩtiganĩte ya Starsoft na yonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na thogora mwega biũ wa kuma ciringi 20. Na ũkũririkania oho Petans Driving School and Computer College nĩ mehotanĩire nĩ njorua harĩ gũthomithia ũtereba. Ũguo angĩkorwo we ndũrenda gũthomera ũtereba ũtuĩke njorua atĩ no wandĩkwo nĩ makambuni, no wandĩkwo gũkuaga anene, no ũhote gwĩtwarithagia kana gwĩkua we mwene, cukuru nĩ Petans Driving School and Computer College. No ũmacerere ĩmwe ya honge ciao ciothe gũkũ bũrũri-inĩ, kana ũhũre namba nĩ 0721 32 83 83, 0721 32 83 83. Warĩkia gũthoma, warĩkia gũthoma wega, nĩ njũĩ nĩ ũgũkorwo wĩ mũhũtu ũkiumĩra kima nĩ ya mũtu wa Spencer. Tondũ warĩkia rĩu gũgĩthomithio wĩra kanyaga hapa, kanyaga pale, kanyaga pale, ũgũkorwo ũhũtĩte mũno ũkiumĩra gũtwarithia ngari nĩ ũndũ wa gũtũmĩra hakiri hamwe na mwĩrĩ. Mũtu nĩ wa Spencer. Wona wakinya mũciĩ, ũtanakinya mũciĩ, ĩtia mũtu wa Spencer hau nduka-inĩ harĩa ũgũraga. Ũririkane kũ insist nengerai mũtu wa Spencer. Akorwo nĩ harĩa ũthiaga kũrĩa, harĩa ũthiaga kũrĩa gachoma ũguo, kana thamaki, kana o kĩrĩa ũthiaga kũrĩa mũkawa, harĩa ũthiaga kũrĩa, ta morie marugĩte na mũtu ũrĩkũ. We nawe wĩna mũkawa, we nawe wĩna gachoma zone harĩa Charina, tigĩrĩrai atĩ mũtu mũrahũthĩra mũtu wa Spencer. Ũũ nĩguo mũtu ũrĩa ũkinyanĩirie ikĩro, nĩ mũtu premium wa andũ premium, na ithuothe twĩ premium. Premium nĩ kuga atĩ nĩ twĩtambũrĩte. Ũguo wona waingĩra nduka-inĩ, insist ndĩrenda mũtu wa Spencer. Ũyũ naguo wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Waingĩra Naivas, waingĩra Quickmart, waingĩra Clean Chef, waingĩra Mwindi Mweusi, waingĩra Ketia Supermarket, nĩ ũkũũkora. Na wewe ũrenda kũiga nduka-inĩ yaku, ingĩra wholesaler o yothe hakuhĩ nawe, ũmorie kũrĩa Kayore kwĩna distributor, kũrĩa Isiri, ingĩra ũmorie mwĩna mũtu wa Spencer, mũranyenderia atĩa na wholesale, nĩgetha nduka yakwa ndikanetio Spencer njuge gũtirĩ. Ũguo waingĩra nduka-inĩ, ĩtia mũtu wa Spencer. Na ngĩrĩkĩrĩria na mbirũ no gũkũririkania we nawe mũrĩmi, we mũrĩmi wa kĩndũ gĩgwĩtwo ngano, mũhĩa sorry, bali na mbembe, bataraitha nĩ OCP. OCP yonekaga nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi, kana no wĩingĩre kũrĩa National Cereal and Produce Board depots, kũu nĩ ũgũkora bataraitha ĩno ya OCP. Yonekaga na gĩthimi gĩa kiro 50, ĩna mũhuko wa white, wa rangi wa white, na ĩkandĩkwo branded OCP. Wega wa bataraitha ĩno nĩ atĩ ĩna micronutrients cia sulfur, nitrogen, phosphorus na boron, nĩguo ĩkahota kuongerera magetha na makĩria ma 20%. Nĩgetha we mũrĩmi ũkĩone, tondũ kũrĩma rĩ baida, bata wa ũrĩmi githĩ ti baida, ũkona umithio, ũgagĩtigia kĩndũ mũhuko thutha wa mahũthĩro marĩa mangĩ mothe, ndũgĩtũmĩre bataraitha wa OCP. OCP NPSP fertilizer, na wonekaga na thogora mwega mũno. Ũguo ndũgagĩthiĩ kũrĩma o ũguo, rĩma na bataraitha wa OCP. Na ngĩkũririkania ũririkane kũhũra nguo ciaku wakiumĩra mũgũnda kũrĩma, ũkuĩte bataraitha nĩ ũkuma wĩna gĩko, nguo ciaku cikĩnungaga bataraitha, hũthĩra Starsoft. nigetha nguo ciaku mwico mwico igitararike wega. Ririkana Star Soft ri urahuthira haria ukirikia gukamura, wona wahura hure na thabuni, hure na thabuni ugithi kurikia ri mai ma mwico ma gukamura ri Dr. Adrian ri mau nimo mundu akamuraga na Star Soft. Star Soft ti ya kwambiriria kuhura, Star Soft ti ya kurinda nguo. Mundu arindaga na detergent ingi. Ngwambatirie ngwambatirie nikio ndirageria kumutariria hihi ni Kagucia ni aranyita. Honorable member Mukurwe-ini. Mukurwe-ini. Hihi uri wahura nguo na no korwo ketuigue ketuigue trick question. Uri wahura nguo na Star Soft? Ni ngwendaga twari icio cia mutu. Icio tukoragia cia mutu hau. Mutu mwega ni Spencer naye ni njui ni wikirite wira. No tukirehagirwo guku na ithu tukainukaga nayo. At least mbĩrũ igĩrĩ igĩrĩ. Atoguo. Ati ĩyo ĩngĩ ni ndũĩ. Ĩyo ĩngĩ ni Star Soft ni ya rĩrĩ. Tau nona. Ĩndĩ ĩyo ĩngĩ wakĩrĩire. Tau nona. Karariganĩrwo na ihenya. Tau no ũkore rĩrĩ. Mwe nĩ njũĩ nĩ ũthiaga gũcerera wa Mũnyoro. Ithuĩ ndũĩ tũmenyerete kũhũra nguo na kĩbandĩ ũhoro ũcio ũgathira. Rĩu ũgĩkamũra rĩ nĩho mũndũ arahũthĩra Star Soft. Tondũ nona rĩngĩ nĩ ũgũkora mwathi gũcera harĩa kwa Mũnyoro mwakie mwaki nja. Ũke gũkũ ũkĩnunga ndogo. Rĩu no no mũthomithirie maũndũ macio tondũ wakĩmenya rĩu niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ wa kũrĩa macinani. Of course. Rĩu maũndũ mũthomithio kahora na ingĩũkire gũkũ taũni o kahora. Kwicia maũndũ maingĩ nĩ ũrona maku nĩ marathiĩ macenjetie. Na kamũtho ona wambĩrĩria ũtũkuhĩrĩria nĩ ũrona maũndũ maku marathiĩ. No kĩnyonia kũrĩa ũkĩgũraga thuti kamũtho na niĩ ngagĩcomokaga na thuti ta icio ũguo cia kĩrĩa. Nyongerere rĩu ti 200. 800. Ũkana indo ngũtware handũ. Ona harĩ ĩngĩ ĩrekĩrĩtwo weekend nĩ mũndũ ũgwĩtwo waziri wa interior shati. Ndĩraiguire kaũndũ ĩretirwo we ĩracaina ĩkahenia. Ndĩraiguire ona ĩgũragwo 800 ũguo kũgucia maragũra handũ hamwe rĩ. 800 cati. Ũka tũgũgũtwara tũtigũkũnwo. Kaĩ ĩroka nakĩ? Ũka mũtirongereirwo mũcara. Nĩ kana nĩ mũcaina ũcio kana nĩ bullet proof. Maũndũ mau ndingĩkĩmenya rĩu. Ũrĩa ingĩra Dr. Adrian rĩ nĩ ehũge. Nĩ ehũge tondũ kũrĩ andũ marahũta makarara mahutie rĩu kũigua atĩ aragũra thuti 800. Tokorwo nĩ kũheo maheagwo aca nĩ thirikari. Nĩwe mũnene wake atwĩrire atĩ akoragwo na harĩa rekondi ciothe cia kahũa andũ arĩa othe mararĩhwo kahũa rĩu tũtingĩũĩ agency fee yake akonyoraga cigana. Ona nĩtũronire ũrĩa Sudi handũ harĩa kona-inĩ mararĩ na kogi akiuga kĩratũ anga nĩ kĩa 20,000 arugire 70. Ona mwathani we mwene rĩ he hĩndĩ anoitirwo na maguta Arabasta marĩa marĩ thĩinĩ wa Arabasta. Andũ arĩa marĩ kũu ta wakiri Kĩnyanjui rĩ matetaga maguta maya tũngĩanengerwo tũthiĩ harĩa tũtemange. Athiĩ akĩmera cunga sana. Rĩu maguta mau ũramagerekania na thuti ĩno. Wakiri Kĩnyanjui auga tondũ nĩ akiuga na mĩhembe rĩu ngĩke atĩa. Hau nĩho thĩna wa Kenya ũkirĩte. Ndagakorwo. Yes. Tũgĩcoka ke ngũcokie kuo Muhesh Kagucia. Tũkũragia atĩrĩrĩ mũgathe Uhuru nĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩingĩrĩra siasa kana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhorera ta statesman. Na ngũkũnyitania na kĩũria gĩkĩ kĩrabuata next. Matiang'i nĩ aracokire na Gachagua kũratuĩka nĩ arakĩrũgama presidency. Hihi kũroria kĩũria kĩrĩa kĩho nĩ rĩrĩ, hihi tũkuona maũndũ maya magĩcokera marĩa mahanĩkĩte 1992 rĩrĩa Matiba na Kibaki marũgamire makĩgayania kura cia Mount Kenya na Moi akĩingĩra. Hihi ĩno nĩ strategy ĩgũkorwo ĩkĩhũthĩka nĩgetha Matiang'i makĩrũgama na Gachagua magayanie kura tukione KBB nĩ yagĩcoka. Thank you. Na nyambe nguhe ngeithi cia Wahu wa Ngugi. Wahu wa Ngugi mũmerekia witũ kũrĩa Nyĩrĩ. Wanyu. Yes. Na ndiĩ nĩ hamarĩ na ndiĩ nĩ hamarĩ na gĩcũkĩ tondũ na gĩcũkĩ onake no arakũgeithia. Nĩageithia kwenda ona nĩ nguonete rĩrĩ Honorable Kate wa Rũgũrũ. Ngwĩciria no ko harĩ kaũndũ. Me kĩũndũ kĩmwe na kũu. Rĩu koguo nĩ marakũgeithia ciothe mena. Ndageithĩka mũno. Yeah, then njoke njuge kĩũria gĩkĩ harĩ o part ĩmwe ya kĩũria gĩkĩ na ndendaga gũkĩongerera ĩtanongerera atĩ kana ũguo kĩroria kana Uhuru nĩ areka wega nĩ kwa device Gen Zs. Yes. Harĩ kĩũria gĩtanahĩrĩka hena B wĩre producer na na Baby T. Yes, my producer. Ũguo mere atĩrĩrĩ harĩ kĩũria matanongerera moria atĩrĩrĩ kana P ĩrarĩ right mũndũ ũgwĩtwo Sudi na mũndũ ũgwĩtwo Kagombe na arĩa angĩ othe mararĩ kũrĩa Kapseret mũthenya wa ira. Yes. Kũruma mũnene wa bũrũri Ĩĩ, nĩtũronire by the way, yes, yes, nĩ maramũrumire mũno mũthenya wa ira. Yes, yes, nĩtũronire. Ndikana ũranyita. Nĩ kĩũria kĩu nĩ kĩagĩkorwo kĩ B nĩgetha tũgĩcokia kĩu na gĩkĩ na gĩkĩ tũcokanĩrie hamwe. Njuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na rĩu mũndũ ũgwĩtwo Kamotho rĩ ndareke njarie. Na thimareke nyambe njuge atĩrĩ, augire atĩ nĩ njongagĩrĩra siasa atĩ tondũ niĩ ndĩ mwana siasa. Nĩ mwana wa mũikari ũrera wakiri ona order. We akauga atĩ we akauga we nĩ wakiri, akauga we nĩ wakiri na niĩ ndĩ wakiri mwana siasa. No kĩrĩa Kamotho atarera andũ nĩ atĩrĩrĩ, mwaka-inĩ wa 2017 nĩ arũgamĩte gĩtĩ gĩa kũrĩa Kĩharũ mena mũndũ ũgwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro, tondũ ndarĩ kũngĩ campaign na Ndĩndĩ Nyoro mwaka ũcio. Nĩ ndonaga poster ciake na banner ĩkĩrĩte nene mũno harĩa Mũkũyũ. Kĩrĩa atarenda andũ nĩ atarera andũ nĩ atĩrĩrĩ, kura ciake nĩcio itakinyirie ona 1000. Ndikana ũranyita. Kura ciake itiakinyire nginya 1000. Itiakinyire 1000 na nĩkĩo ataingĩrire gĩtĩ kĩa mũmbunge. Rĩu agĩthiĩ gũtuĩka wakiri. Rĩu koguo mũndũ ũgwĩtwo Ũguo korwo nĩ aingĩrire thaa ici angĩrĩ mũmbunge. Tiga ũguo mũndũ ũrũgamĩte na akona kura ũrakona 200 rĩ. Nĩ mwana siasa ndangĩgĩta andũ arĩa angĩ mwana siasa. Na we nĩ arũgamĩte. Rĩu rĩ tuge atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta harĩ niĩ nĩ ngwenda gũsupport bwana Kamotho mũno rĩa mbere. Njuge ũguo uga mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta na right ya gũkorwo akĩarĩrĩria maũndũ ma siasa na akĩarĩrĩria maũndũ ma yuthi na kũmonia ũrĩa magũkorwo magĩikara. Na mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta nanera yuthi makagane, ndanamera makaiye, ndanamera makarumane, araugire mũrũgamĩrĩre right yanyu. Ndĩroria atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ yothe rĩ, nũ ũtarĩ na kĩhoto gĩa kũrũgamĩrĩra right yake? Thĩinĩ wa gatiba itũ rĩ, nĩ ĩheanĩte ũhoro wa ihoto makĩria mũno ngiuma oro article 30, 31, 32, 33, 34, 35 nĩ ĩheanĩte ũhoro wa ihoto cia andũ na ũrĩa cia gũkorwo ikĩrũgamĩrĩrwo. Na gatiba yothe generally ĩgakorwo ĩkĩaria mũno ũhoro wa ihoto cia andũ. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta agoka akera yuthi inyuĩ nĩ inyuĩ rũciũ rwitũ. Nĩ atĩa ũngĩ Uhuru Kenyatta angiuga tiga ũguo? Ona korwo no Kamotho ũraragia rĩ, angĩraugire atĩa? Ona korwo no we ti master ũraria ũrarĩria yuthi ũngĩmera atĩa? The truth of the matter is andũ aya Gen Z na yuthi itũ nĩ andũ tũkũbatara kũnyitana ũritũ mũno makĩria. Na tondũ kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũma matuĩke unsettled na magakorwo mategũkena nĩ tondũ nĩ marauga atĩrĩrĩ, atongoria na makĩria mũno arĩa maikĩtie mĩaka rĩ, mathiĩ gũtongoria decisions imwe iria maramĩki rĩ, nĩ iratũma makĩgimara makiuma cukuru magakora already maica mao nĩ mathũkangie na nĩ maiye. Magacoka rĩu ningĩ nĩ mambie kũ advise nĩ aya maramatongoria atĩ ona mũngĩona maica manyu nĩ tũiyĩte gũkũ Kenya rĩ, no mũthondekere ka back pass mũthiĩ mabũrũri ma na gũkũ Gulf makarĩhagwo 40,000 na 50,000. Ĩĩ, nĩ tuonete kĩrĩa nĩ foreign affairs makĩmabangĩra. No wacoka wathiĩ ũgakora atĩ thirikari ĩrabanga ũhoro ũcio nĩ mũndũ ũthiĩte aka organize ma agents kũndũ mĩyuthi nĩwe ĩgacoka ĩgoka ĩkerwo ĩthiĩ ĩrĩhe 70,000 ĩrĩhe 150,000 ĩthiĩ kũu na ĩkambe ĩkerwo ĩrute deposit na maita maingĩ ũhoro ũcio ũkaga nginya gũkinyanĩra na thirikari ĩyo nĩ ĩrabanga. No ũgakora atĩ nĩ atongoria marahenia yuthi na njĩra nene ũguo. Rĩu koguo rĩ, Uhuru Kenyatta akiuga atĩrĩrĩ, mũrĩ andũ ethĩ rũgamĩrĩrai kĩhoto kĩanyu, bũrũri ũyũ nĩ wanyu, na mũthenya wa rũciũ kana rũciũ rwa bũrũri ũyũ rwĩ moko-inĩ manyu, na mwetĩkĩria wanangwo mwĩroreire mũmenyage thĩna ũrĩ thĩinĩ wa kĩ na rĩu koguo rĩ, hau gũtirĩ kũ insight, hau no kũ advice. Ũguo within the law o ũrĩa Dr. Kamotho ekuugĩte. Yeah, in as far as I'm concerned, mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta rĩ, arĩ within the law. In fact, no nyende kwĩra Uhuru Kenyatta athiage ma universities-inĩ athondeke public lectures. Agathiĩ kũrĩa Kenyatta University gwathondekwo public lecture, agoka akarĩria andũ ethĩ. Gũkĩrĩ andũ mangĩũria we wekire atĩa hĩndĩ ĩrĩa warĩ hau. Kũrĩ maũndũ marĩa ekire na marĩa ekire nĩ ekire atĩa? Nĩ ekire. Kũrĩ marĩa ekire wega, kũrĩ marĩa matokire wega, na kũrĩ mangĩ atekire agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka atĩa? Na kũrĩ mangĩ ekire atangĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Ona ithuĩ rĩmwe tũremagwo nĩ kũhingia maũndũ mothe. No rĩu rĩ, we have already now moved, na rĩu ũhoro nĩ atĩ rĩu tũrĩ gĩkĩro kĩngĩ, rĩu nĩ akĩrĩ na statesman's level na platform ya kwarĩria yuthi. Rĩu njoke njuge atĩrĩrĩ, haha naho ha mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i gũka thĩinĩ wa bũrũri na mũndũ ũgwĩtwo Gachagua, na pia ũhoro wa gũtuĩka atĩ kũrĩ handũ mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta aragweta tangĩkorwo agĩ support. Wa mbere ndigwĩciria nĩ agwetete, but kana nĩ egũgweta kana ndekũgweta gũtirĩ na ũhoro. Thĩinĩ wa mwaka wa 2016 July 5th Ngathĩti ya America nĩ yarĩrĩirie ũndũ wĩgiĩ campaign cia Obama kũrĩ mũndũ gwĩtwo Hillary Clinton. Na ĩkiuga atĩ the Obama campaign for Hillary Clinton is historic. Tondũ gũtirĩ president ũngĩ thĩinĩ wa mĩaka 100 thĩinĩ wa bũrũri wa America ũrĩ wa campaignĩra candidate ũrĩa wa succeed. Na rĩu koguo magĩkiuga nĩ historic. Kwarĩ mweri 5 wa November wa July 2016. Mweri 21st October 2020 mũndũ wĩtwo Obama nĩ akapchirwo arĩ kũndũ gwĩtagwo Pennsylvania agĩcampaignĩra mũrunawe gwĩtwo Biden, Joe Biden. Nĩ amũcampaignĩire. Ona mũthenya ũyũ ũngĩ October o 22nd nĩ acampaignĩire o Biden kũrĩa Philadelphia. Ningĩ ona o mwaka ũyũ ũrathirire mweri 4 November 2024 Wisconsin Obama nĩ acampaignĩire mũndũ ũgwĩtwo Kamara ũrĩa ũrarĩ kuo. No ndũkĩ ũcio nĩ watho. Ndika tũranyitana. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ handũ watho waugĩte atĩ president no agĩ gũ campaign kana ndagĩ gũ campaign. Watho ũyũ rĩ ũrĩ kũrĩa America rĩ ndũcitĩte maũndũ macio. Kĩrĩa gwathire na mbere nĩ Obama waumĩrire, aumĩra agĩthiĩ akĩoya mweke ũcio wa gũthiĩ kwambia gũ campaign, na gũtiarĩ watho wagirĩtie kana wetĩkĩrĩtie, na nĩkĩo ngathĩti ya America yaugire nĩ historic. Thĩinĩ wa mĩaka 100 gũtirĩ gwakorwo na mũndũ ũngĩ ũreka atĩa. Watho ũthiaga ũkĩandandũragwo nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Na America nĩ leading light ya bũrũri wa Kenya ya thĩ yothe, na maũndũ marĩa mareka nĩ mekagwo thĩ yothe. Na kĩrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wĩtwo Uhuru onake no atuĩke Obama wa Kenya. Auge harĩ ma president marĩa mothe mahĩtũkĩte, ũyũ nĩwe wa mbere gũthiĩ gwĩka atĩa. Although no tũĩ Moi nĩ athire gũcampaignĩra mũndũ ũgwĩtwo Uhuru kũrĩa Mombatha na campaign ĩrĩa watho ũyũ wĩkuo ndwarĩ kuo hĩndĩ ĩyo. No ona watho ũrĩa ũrĩ kuo thaa ici ũguo rĩ, gũtirĩ handũ ũngĩrora nginyagia article 33 ya gatiba itũ wa Kenya on the freedom of expression. Gũtirĩ handũ na nginyagia ũngĩrora nginya ũhoro wĩgiĩ political rights as enshrined in our constitution. Gũtirĩ handũ ona hamwe iragirĩrĩria mũndũ ũcagũrĩtwo akauma gĩtĩ-inĩ gũthiĩ gũcampaignĩra mũndũ ũngĩ ũraingĩra gĩtĩ-inĩ. No kĩrĩa gwĩkaga rĩ, andũ ene nĩo maugaga atĩ matigũthiĩ gũ campaign na matigũthiĩ gwĩka ũguo tondũ nĩ mareherire, magatigĩra arĩa makĩrĩ kuo. No mũndũ angĩamua ndegũtigĩra arĩa mararĩ kuo, we nĩ egũthiĩ na mbere na gũ campaign na gwĩka ũguo rĩ, hatirĩ na thĩna. Njoke njuge atĩrĩrĩ, kĩũria gĩaku nĩ kĩroria kana nĩ tũkuona repeat ya 1992 thĩinĩ wa mwaka wa 2027. Ngwenda gũkwĩra gũtigũthiĩ ũguo. Andũ a Kenya nĩ mathomire gĩthomo kĩnene mũno mwaka wa 1992 ona 1997, na nĩ mathomire gĩthomo gĩa kũmenya ũrĩa kura igayanagio, na rĩu tũtingĩcokera mahĩtia macio rĩngĩ. Kĩrĩa ngwenda gũkwĩra no ũũ, nĩ tũkũbatara gũkorwo twĩ na presidential candidate aingĩ ũrĩa kwahotekeka thaa ici, tondũ gũtirĩ gĩthurano thaa ici. Gĩthurano gĩgekwo mwaka wa 2027. Nĩ 2027. Na andũ aitũ a Kenya na andũ aitũ a nginyagia arĩa marathikĩrĩria rĩu rĩrĩa ndĩraria, mũtikaigwe mũkĩmaka mwaigua atĩ mũndũ ũgwĩtwo Matiang'i nĩ presidential candidate atĩ nĩ akarũgama, atĩ Gachagua nĩ akarũgama, nĩ agakorwo na Agĩkũyũ mamumĩte thutha. Ndiĩ kana tũranyitana. Mũtikamakio nĩ kũigua ũguo, ona kũigua atĩ Kalonzo nĩ ararũgama, ona kũigua andũ acio othe nĩ mararũgama. Ũcio ti thĩna. Kĩrĩa kĩa bata makĩria nĩ mũmenye andũ arĩa maramũtongoria thaa ici na arĩa marĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri wa Kenya, na ithuĩ tũtirĩ akĩgu. Gũgĩgakinya hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ tũkaiguithanĩria nũ ũgeka atĩa, nũ ũgarũgama, nũ ũgakorwo arĩ we candidate. Na tondũ hĩndĩ ĩyo no nginya ũgakorwo nginyagia gũkĩrĩ na miungano. Nĩ ũramenya thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya rĩu gũkorwo na muungano. Ndika tũranyitana. Na muungano ũrĩa ũgakorwo kuo ũgakorwo ũrĩ very interesting, tondũ muungano ũgakorwo wĩna nginyagia andũ amwe arĩa marĩ thĩinĩ wa Kenya Kwanza thaa ici nĩ ũkamona mokĩte. Rĩu he mũndũ tũraririe nake, mũndũ mũnene mũno thĩinĩ wa Kenya Kwanza, mũndũ ũtongoragia kĩama kũu thĩinĩ, tũraria nake na ndĩramwĩra ũikarage chonjo, tondũ kũrĩa mũrĩ thaa ici nĩ gũthũkĩte mũno, rĩtwa nĩ mũthũkĩtie, image nĩ ĩthũkĩte, bũrũri nĩ ũthũkĩte, economy nĩ ĩthũkĩte. Ndĩramwĩra ũikare chonjo tondũ ithuĩ nithuĩ tũroka rĩu na mũrurumo mwerũ ũrĩa ũkũka wĩingĩrĩtie thirikari ĩno ĩngĩ ĩroka. Na aranjĩra nĩ wĩna point, koguo ndĩramwĩra ndũkanarume ũ Rigiji. Na aranjĩtĩkia na ndĩrona nĩ etĩkĩtie ũhoro ũcio. No nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa tũkũragia nĩ kana Matiang'i na Gachagua nĩ megũka rĩu rĩ, nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia nĩ nguga atĩrĩrĩ, Kamotho nĩ augire atĩ, Kamotho nĩ augire atĩrĩrĩ, Kamotho nĩ augire atĩ nĩ twathire kũrĩa tũkĩaria maũndũ ma nĩ twahũrire kana nĩ twaire ona rĩu nĩ iria aratũmĩrwo rĩu harĩa thimũ-inĩ mere nĩ gũcomacokeria mwainũka. Kamotho nĩ augire atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa kwa Uhuru Kenyatta rĩ atĩ nĩ twaingĩrire mũgũnda-inĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Uhuru na mũkĩiya mbũri na mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nĩ njiguaga agĩkĩra tareke tũigue no waingĩrire kũu. Ũyũ nĩ Icũng'wa akiuga nĩ akũingĩra mũgũnda-inĩ wa Uhuru. Tuko na maswali mengi ya zile mashamba kubwa kubwa umejishikia, tukianzia na hapo Thika Road Nairobi, hapo Ruiru. Kabla hatujaenda Taita Taveta, kabla hatujaenda Nakuru, mali ya Mkenya ikivamiwa, hata hizo mashamba zenu tutazivamia, na wenye hawana mashamba wapate mashamba Kenya hii. Usifikiri ati wananchi wa kawaida ndio watapoteza mali. Even you will pay a price if you continue to instigate violence. Mũgũnda wa Uhuru na ndirehoka muthikĩrĩria witũ nĩ agathikĩrĩria ka video kau mũndũ ũgwĩtwo Waicũng'wa akiuga atĩ nĩ mekũvamiĩra mĩgũnda ya Uhuru na koguo rĩ na nĩngwenda gũkũhe breaking news pia ngwĩre atĩrĩrĩ thaa ici ũguo tũraria maobithaa a DCI nĩ mathiĩ kũvamiĩra ũmwe ũrĩa ũrarĩ mũnene wa UDA NEC ũgwĩtwo wakiri Mũrĩu nĩ mathiĩ kũvamiĩra mũciĩ gwake rĩu tũraria ũguo nĩ kũgeria marageria kũbunja kũu makĩrutanagia indo gwa nyũmba yake makiugaga atĩ nĩ evidence maretha ya kũmũthitanga nayo matirĩ nayo rĩu nĩ gũtiramenyeka kĩrĩa arenda gũthitangĩrwo no tũreciria nĩ tondũ wa intimidation nĩ tondũ wa kĩama kĩrĩa kĩerũ kĩrathiĩ kwambĩrĩria mweri ũyũ ũroka koguo mũndũ ũgwĩtwo wakiri Mũrĩu arĩ under intimidation as we talk kuma kũrĩ DCI marĩ gwake thaa ici ũguo tũraria nĩ kũbunja marabunja nyũmba ciake na koguo mau nĩmo maũndũ mamwe ma marĩa tũrauga thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Kamotho marageria kũ intimidate ya Kenya nayo na nĩwe ĩmwe ĩrĩa marageria kũnyita freedom ya andũ a Kenya nayo. Mheshimiwa ona ndĩrona nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩbuatĩte haha kĩareke tũrenge mheshimiwa Kagucia tũcoke he kĩũria gĩkĩ gĩkũrĩtio nginya kĩa ũrĩa kĩa Matiang'i na gĩa Gachagua na gĩa kĩrĩ tũtirĩ tũrakinyĩrĩrwo niĩ ndiagĩcokia gĩakwa gĩa Matiang'i aheo ng'ano wakiri Kagucia aroka agacokia ciũria agatunga ingĩ rĩu na agethondekera audio ngwĩciria nĩ ekwenda aheo tabarĩra yake wiki agokaga baratha mũndũ ũgwĩtwo Kamotho maũndũ marĩa mothe wagweta nĩ ndagũcokeria nĩ ndakwĩra ũhoro wa kũingĩra kũrĩa mũgũnda-inĩ kwa Ngena nĩ mũndũ ũgwĩtwo Waicũng'wa wa ũgwetire na ndekĩra video ĩyo haha ndikana ũranyitana maũndũ macio ndikana ũranyita. Reke Dr. Adrian atũcokerie kĩũria gĩkĩ. Dr. Adrian atũcokerie kĩũria gĩkĩ kĩa namba 2 we wone waku nĩ ũrĩkũ nĩwona ta Matiang'i kũrũgama na Gachagua kũrũgama ta mũkorwo makĩgayũkania kura cia Mount Kenya? Wa mbere rĩ mũndũ ũgwĩtwo mheshimiwa Kagucia nĩ wakiri na nĩ njũĩ nĩ athomete article 75 sub article 3 ya katiba yugĩte mũndũ ũrutĩtwo obici who has been removed from office nĩ ũndũ wa impeachment kuonekana atakinyanĩirie ikĩro ndarĩ hĩndĩ ĩngĩ angĩrũgama gĩtĩo gĩothe kĩa obici ndangĩrũgama either nĩ gĩtĩ kĩa mũnanda kana nĩ kĩa president kana kĩa MCA ndangĩrũgama koguo hatirĩ issue ya gũkorwo atĩ Gachagua nĩ akarũgama ndakarũgama tondũ watho ndũmwĩtĩkĩrĩtie. Matiang'i nake nĩ arokire Matiang'i rĩ ndaugĩte nĩ wao no marauga nĩ wao marauga nĩ wao na nĩwaigua wakiri Kagucia akiuga atĩ maratukana othe mena Matiang'i mena Kalonzo mena Wamarwa mena Jeremia Kioni mena Martha Karua marauga no kwĩruga mareruga marĩ o harĩa magĩthiĩ ĩrĩa ĩtagwo rĩrĩ ĩtagwo merry go round marathiũrũrũka no ro ũguo marauga atĩ amwe mena ciama amwe matirĩ ciama matwĩrĩte nĩ megũthondeka ciama January maikaraga metwĩra nĩ mweri wa gatano wa gatano nĩ ũkinyire waigua rĩu no gũtondoira maratondoira rĩu aya ti andũ serious ti andũ mangĩgiria bũrũri ũthiĩ na mbere 2027 rũciũ ũikare hakuhĩ na radio tondũ rĩrĩ kĩrarũcio rũciũ Hĩndĩ no kũmwĩra ndĩramwĩra maũndũ megũthiĩ makĩo rũciũ ikare hakuhĩ na rĩndiũ rũciũ rwa rũciũ ikare hakuhĩ na rĩndiũ twatigira gũikara rĩndiũ-inĩ tondũ rĩrĩ o hĩndĩ o hĩndĩ mara kiumia ngai ũkai rĩndiũ-inĩ anga mandĩ ũkai rĩndiũ-inĩ maita thathate tu ũmwĩragwo ũndũ ũrĩa ũmwe rĩu ona rũciũ ndigathiĩ rĩndiũ-inĩ okwanja nĩ koria ngahoria tondũ wanjĩra koguo ũtangĩanjĩra nĩ wenda kuga we kũringana na Dr. Adrian Kamotho ũcio gũtirĩ magatwĩra rũciũ gutiri to no riri matumenyerete andu aria matumenyerete maikaranga mathiĩ rĩndiũ-inĩ raigua no igua haha rĩu mũrũmĩrĩri wake aikara rũciũ thiĩ rĩndiũ-inĩ tigũthiĩ rĩndiũ-inĩ tũrogete tũgathiĩ mũgũnda tũkũmũhe ũhoro nginya matũ mararake ngwenda kuga atĩrĩrĩ aya rĩ ti andũ ũngĩtindanĩra nao tondũ no igua matiĩbangĩte nyũmba yao matiũĩ nũ wĩna kĩama matiũĩ nũ makarũgamia amwe marauga makarũgamia ti eligible koguo rĩ nĩ gatime na njĩra nguhĩ gũtirĩ kura ngayanie so far agĩkorwo Rigathĩ ndakarũgama no ciao marahorania iria marera mena cio rĩ okorwo nĩ ta kura hihi to makorwo marĩ andũ ta andũ ta 2,000 hamwe ona ũngĩthiĩ mĩcemanio yao rĩ ĩrĩa mareka rĩ wonaga ngari nĩ nyingĩ gũkĩra andũ koguo rĩ andũ aya matikorwo me makĩria 2,500 marĩ othe na arĩa mamumaga thutha rĩu ti andũ mangĩtinda magĩkũmakia ũhoro-inĩ wa kĩũteti tondũ Dr. Adrian tondũ wa rĩrĩ tondũ wa rĩrĩ ũkiuga mũndũ ta Matiba na Kibaki kũgayana kura rĩ acio erĩ mũndũ Matiba rĩ magayana kura mũndũ ũmwe 1.3 ũrĩa ũngĩ 1.9 no rĩu aya rĩ maragayana kura 2,500 ingĩgiria atĩa gĩthurano gĩtangathwo mũhotani we kũringana na ũrauga nĩ KBB nĩ the Don. Harrison Kinyanjui, what's your take? Rĩu rĩ mũthikĩrĩria nĩ kĩeha mũno kũigua atĩ tũkĩrwo atĩ His Excellency Gachagua ndakarũgama tondũ katiba yugĩte atĩrĩrĩ no nginya you exhaust the appeal mechanisms rĩu haha twĩ High Court na Dr. Adrian ecira-inĩ ũcio na nĩũĩ mweri tũrorete kiumia kĩa mbere nĩ gwakorwo kwĩna itua Court of Appeal ĩgĩtua we His Excellency Gachagua nĩ wahoete acirithania aya magũtuĩrĩire atĩ ũthengerio order methengie makĩrega gwĩthengia makĩrũmia harĩa gĩtĩ na tũkĩigua mĩhuhu niĩ ndiũĩ atĩ he milioni 100 ciaheanirwo kuma gwĩ client wa Dr. Adrian nĩgetha mathiĩ kahinge arĩa maitho nĩgetha mathengie order ĩyo ya His Excellency Gachagua. Rĩu itua rĩu rĩoka rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ methengia rĩ cira ũcio rĩu no nginya ũthikĩrĩrio nĩ acirithania erũ na hena mahoya atĩ impeachment ĩyo ndĩarĩ kũringana na mĩtaratara ya gĩgatiba na koguo ĩthengio ũguo nĩ kuga His Excellency Gachagua onokorwo ndegũcokio gaturwa-inĩ kau aikarĩre nĩ okorwo atherio na no akĩrũgame ndarĩkia kũgwĩta ũguo rĩ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ kũrũgama kwa Matiang'i na ndakĩonia mũthikĩrĩria atĩ Gachagua no arũgame kĩwatho katiba wa gatiba na noguo ona ũyũ ũikarĩire gaturwa kau niĩ ndiramenya ona nĩ ũiguaga mũthuri akiuga nyani haoni kundule rĩu nĩ ariganĩirwo rĩu nĩ tahanire ta thata hakiri akariganĩrwo mathiĩte kũrĩa ICC na agoka agatuturĩria maru mena mũruna wake Uhuru woi andũ aitũ tũhoerei kũrĩa ICC twĩna kĩmiri woi na tũkĩmũhoera na Ngai akĩigua mahoya maitũ na akĩrũgama na hena cira watwarirwo nĩ civil society majaji aya aya atano magĩikara thĩ magĩthikĩrĩria kwĩragwo Uhuru na Ruto matingĩrũgama tondũ mena kĩmiri mena cira mena igeca rĩa ICC kwoguo rĩ kĩndũ gĩtagwo chapter 7 ya katiba rĩ matirĩ na integrity aya nĩ ekuĩrwo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo me njĩra matiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irebe-inĩ nĩkĩ magĩkorwo magĩtwarithia tarĩria rĩrĩ ũkĩgeria hau Sonko rĩ nĩ arũgamire 2022 reke tũrĩkie reke tũrĩkie tondũ ciana wathire aka exhaust mechanism ya appeal nĩ yathirĩte kwa Sonko na akĩigĩrĩrwo nĩ mũndũ ũcio kendige gũthiĩ hau rĩu rĩ ngauga atĩrĩrĩ nĩ ariganĩirwo atĩ arĩ hau rĩu akĩenda gũthikanĩrĩria Gachagua atĩ Gachagua ndakanone kĩhoto o ta kĩu we onire. Na nginya ũmũthĩ ona kũngĩenda gũcokio cira ũcio ICC, ICC no iriũkie cira ũcio na yuge Ruto ũka coka kĩng'ang'a-inĩ, tondũ ti gũtuanĩrio watuanĩirio atĩ nĩ wateanĩrio kũ withdraw. Ndarĩkia kuga ũguo rĩ, mũthikĩrĩria nĩ wathererwo rĩu atĩ Gachagua ena kamweke ga kũrũgama, arĩ ona kamweke ga gũkorwo atĩ nĩ akang'ethanĩria na ũrĩa ekũng'ethanĩra. Na nĩkĩo arauga Ruto, you are one term president, wĩharĩrie gũkorwo ũkĩoha mĩrigo yaku, gakondoro gaku karĩa ũkomagĩra State House, ũririkane nĩ ũkaumagara nako harĩa na ka naironi. Gakoragwo ka naironi cio nĩ cai. Ka naironi nĩkĩ? Naironi nĩ yambanirwo. Naironi akĩrĩ ya mũndũ wothe wĩkaga atĩrĩrĩ. Tũtige icio, tũtige icio. Gakiuga mũthikĩrĩria ũhoro wa Matiang'i gũka kũingĩra rĩ, hena kaũndũ Mheshimiwa Kaguchia agweta nĩ wega tondũ nĩ watho, mũndũ wothe ena watho ingĩra kĩharo. No niĩ nguga atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo kwĩhũga mũno. Ningĩ rĩ, tũtigathiĩ harĩa ũyũ anjie kũgũra andũ. Tondũ nĩ ũrona thĩna ũrĩa agũmĩria bũrũri. Mũthikĩrĩria harĩ ũrĩ we nĩ ũĩ atĩ mũhuko ũrahũrĩka ũkahũrĩka kinya ũgatũrĩka. No ta Dr. Adrian no mauge atĩ nĩmekũgũra thuti ya 800,000. Ũkanjia kuona kuga mbu. Ui Ngai, ĩyo ti mburoti ng'ima. Rĩu gakiuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Ruto rĩ, ndarakoma ũtukũ na mũthenya. Na nĩkĩo ũraigua atĩ nĩ aratharĩkĩra rĩu andũ ta acio, Mheshimiwa wa Mũrĩu. Yes, acio gwatuĩka nĩ marakorwo nyũmba thaa ici. Gũkĩrwo, gũkĩrwo. Nĩgetha kĩ, gũtikagĩe na kĩama gĩkũrehe ũrũmwe ta mwaka wa 2002. Rĩu niĩ rĩ, nguga atĩrĩrĩ, Matiang'i ena right ya kũrũgama, no ũhoro wa gũtuĩka atĩ nĩwe woka atĩ atharũrie kura cia Mũgĩkũyũ, Mount Kenya tũtigathiĩ gacĩra kau. Rekei twĩcokanĩrĩrie na tũririkane atĩrĩrĩ, kamweke karĩa twarĩ nako ga 2022 nĩ gĩthomo kĩrĩkũ tũngĩona harĩa, tondũ andũ nĩ metĩkanirie na hakĩgĩa na mũtongoria ũgũtũkĩria, na Kibaki nĩguo oka na ahotana. Niĩ ngona atĩrĩrĩ, twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩririkana atĩ twĩ harĩa tũrĩ tondũ wa client wa Dr. Adrian nĩ atũgũmĩria na atũtwara ũrĩa tũtagĩrĩire, mũndũ gwĩtwo Ruto. Mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Kaguchia rĩ, nĩ ekũgwetete atĩrĩrĩ, haha tũrathiĩ rĩ, mũndũ gwĩtwo Matiang'i angĩingĩra rĩ, nĩ hegũkorwo hena advantage tondũ hena andũ megũkorwo me thutha wake na ũguo no ũguo. No track record yake nĩ ĩrĩkũ? Matiang'i nĩ ũmũĩ, reke aigĩre harĩa tũhe history yake, anyitithania portfolio igĩrĩ, Ministry of Education na Ministry of Interior. Hĩndĩ ĩyo Ministry ya Interior rĩ, nĩguo gwatuĩka atĩ nyanake nĩ irora kwĩna ikuũ cia Yala River, nĩguo gwathiĩ hĩndĩ ĩyo. Nĩkĩ egũkorwo agĩtongoria atĩa? Reke tũgĩe na kamweke ga kũmũria. Good. Thank you very much, Dr. Harrison Kenyanjui. O ndagĩka ĩmwe tu twambe tũrĩhe mbirũ nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria na kĩũria kĩrehete utata ũhoro wa kwendia higo, kidney transplant. Kũratuĩka andũ nĩ makoretwo andũ nĩ mendetie kidney 382, 382 kidney nĩ cikoretwo cikĩendio gatagatĩ-inĩ ka mwaka wa 2018 na 2024. Nĩ ngwenda mũnjĩre mawatho marĩa maragia ũhoro wa organ transplant, mũcoke mũnjĩre kana nĩ wega na mawoni manyu nĩ marĩkũ megiĩ ũhoro ũcio wa kwendia kĩrĩa parts cia mwĩrĩ. No gũkũririkania ũhoro wĩgiĩ Petans Driving School and Computer College, nĩ thukuru wĩhotanĩire harĩ gũthomithia ũtereba. Na angĩkorwo nĩwenda gũthomera thukuru mwega wĩkinye rũhonge ruothe rwa Petans Technical Petans Driving School and Computer College arĩa makũreheire usibahatishe road safety campaign. Ũngĩenda gũbundithio driving course ũbatiĩ ũcagũre thukuru wĩna wĩigĩrĩrĩku, na thukuru nĩ Petans Driving School and Computer College. Namba ya thimũ ya Petans nĩ 0721 328383 0721 328383. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ Direct Line Assurance nĩ marakũhe insurance ya third party na magakũhe mweke wa kũrĩha na installments 3 harĩ mwaka. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Petals my choice tohioke moja kwa moja Nakuru City. Ũgetwo atĩa na ũrathomera kĩ gũkũ Petals Driving School? Njĩtagwo John Gĩcimu kuma mwena wa Naikuru Bahati. Njũkĩte Petans Driving School gũthomera ngari nene na nini. Ndĩrathomera ngari nini nĩ gũkuaga aciari maica-inĩ mao ma ũkũrũ, tondũ thaingĩ mũciari ndarona bara nĩ ũkũmũteithĩrĩria. Ndĩrathomera ngari nene, ndĩrenda gũkorwo a competent driver hau bara-inĩ, ndereba mũkinyanĩru. Ĩ namo mathomo practical iko namna gani? Ha practical nĩ marahe mũndũ ngari onawe ũkaigua nĩ watwara ngari. Thimũ nĩ 0721 328383. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 52. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Petans Technical College. Petans, my choice, internationally recognized college of choice that produces competent graduates arĩa moyaga mĩeke mĩega ya mawĩra in the hair and beauty industry, media houses kũrĩa kwĩna mĩako tũkamahe plumbers and electrical wiring, CCTV camera installation, fashion industry na caregiver amongst others. Petals my choice tugathingata Gen Z kũmatara gũtigĩrĩra they have realized their dream. Tũcerere Kiambu Petals Plaza, Ruiru, Thika, Naikuru, Kayole. Hũra thimũ 0707 490 390. Kameme, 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 Kayo Kameme. Wĩyandĩkithie Jordan School of Medical and Health Sciences ũrĩa nĩ rũhonge rwa Jordan College of Technology Thika, cukuru wĩhoketwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nĩ tũthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, dental surgery assistant, health services support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake, hũra thimũ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. This season, the ultimate football experience is here. Catch every thrilling moment of the English Premier League. It's 1-1. The German FA Cup, Harry Kane, La Liga, Williams in there, Serie A, and what a moment, and all Manchester City games live on K24. This season, K24 ndiyo maskani ya majambe. Utapata futa yote from around the world ndani ya K24 TV na online kupitia k24.digital/tv. Game ni 90 lakini ball ni 24/7 hapa K24. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 55. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology Thika. Ĩ hihi nĩ wĩriragĩria gũtuĩka ngũthi harĩ kothi cia ũrigitani? Wĩyandĩkithie Jordan School of Medical and Health Sciences ũrĩa nĩ rũhonge rwa Jordan College of Technology Thika, cukuru wĩhoketwo nĩ andĩkani gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Nĩ tũthomithagia perioperative theatre technology, orthopedic, certified nursing assistant kana caregiver, medical engineering, science laboratory, health records, nutrition, dental surgery assistant, health services support, community health, optical technology na ingĩ nyingĩ. Nĩ tũnyitanĩire na mathibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩeke ya rotations, attachment na mawĩra. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa May intake, hũra thimũ 0723 111 999 kana ũtũcerere campus itũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan School of Medical and Health Sciences, the leading medical institution in Kenya. Yes, no tuthiete na mbere na kunorwo ki watho mitambo-ini ya Kameme keu ka muingi. Niĩ ngetwo Chef Gathemba the Tea Master, twina Stacy wa digital na wakiri itũ twina Harrison Kinyanjui, twina Mwesh Kagucia na Dr Adrian Kamotho. Na kiuria kiria turenda kuingira thiini wakio thaa ici ni kiuria kigie uhoro wa kwendia higo, undu uria urathiaga na mbere wa kwendia higo guku bururi-ini. Uguo kiuria kiria ndinakio mawakiri kuri inyui ni kigie higo, no tutanaingira no gugutariria uhoro wa mutu witagwo Spencer, mutu wa gikiro kia iguru, mutu mwega. Ate mutu uyu wa Spencer wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ũguo waingĩra nduka ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ndũgetie mũtu tu, insist ũrenda mũtu wa Spencer, nĩ tondũ mũtu wa Spencer ũthondeketwo na mbembe cia gĩkĩro kĩa igũrũ, mbembe na mbemwe. Mũtu ũyũ wĩna minerals na vitamins gũtigĩrĩra atĩ makĩria ma kũrĩa na kũhũna wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, na nĩ mũtu wa mũtu premium. Tugaga nĩ mũtu premium, nĩ mũtu wa mũndũ premium ta niĩ nawe mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ. Ũmenyage ũmũthĩ we nĩ premium, ndio maana premium recognizes premium. Mutu wa Spencer ni uragutambura, wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Na iko mutu ti mukinyu kwanyu, twandikire kuhitukira Kameme FM official kana twandikire kuhitukira page ya Spencer, utwire kana mutu ni mukinyu kwanyu nigetha to make sure ni wakinya. Na to mutu tu, nginya irio cia mahiũ no makoragwo nacio. Kwina kienyeji mash, so and winner layers mash, broiler finisher pellets, growers mash, chicken ducklings mash, broiler finisher mash, broiler starter mash. Ici ciothe nĩ irio cia mahiũ kuma gwa Spencer. Na wagitua kurima ririkana fertilizer ni OCP kuma NPSP fertilizer. No ni fertilizer ina sulfur, nitrogen na phosphorus na boron niguo ikahota kuongerera magetha na makiria ma 20%. Yonekaga na muhuko wa kilo 50 na ni wa white na ni mwandike ritwa haria OCP. Uguo wikinyie depot o yothe ya National Cereal and Produce Board ugure fertilizer ya OCP NCBP. Gicoka kuri mawakiri twina ndagika igere tu, by the way, uguo tugukorwo tugitumira mundu second igere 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 nigetha tukorwo tukiaria riri. Kurari na uhoro ati ni kurendagio andu ni marendagia kidney kana higo na kuku mwena wa Eldoret. Kurari na organ trafficking. Kiuria kinene ni atiriri, wa kwina watho urugamagirira mundu kwendia indo cia kwendia organs ciake cia mwiri, kwendia nguciita ati organs cietagwo tena iku ciĩga cia mwiri. Kwina watho ugirĩtie kwendia ciĩga cia mwiri, na gĩkorwo nĩ kũrĩ ugaga atia na nĩma nĩ kũrendagio ciĩga cia mwiri mwena wa Eldoret kũrĩa thibitarĩ ũragwetanagio mũno na ũhoro ũyũ wa Medihill Hospital. Tukiambia nawe ndagĩtarĩ Dr Adrian Kamotho Hassan na ndagĩka nini mũno kegwambatĩrie kamero. Thank you. Wĩyoni rĩu nĩ kũrĩ watho wa gũtabarĩra ũhoro wa mĩrutĩre ya ciĩga na transplant, gũcenjania. Of course, nyambe njuge watho ndwĩtĩkĩrĩtie mũndũ kwendia kĩga kĩga gĩake o gĩothe, no ũndonĩtire. Rĩu ũhoro ũyũ ũratuĩka serious tondũ onokorwo thuthuria no agĩthiĩ na mbere kũrĩa Medihill, tondũ rĩrĩa andũ aingĩ mathiĩ thibitarĩ mathiĩ operation, ũngĩkorwo nĩ ũgwĩkwo operation ya gwĩka transplant ya kĩga o gĩothe, kana nĩ kidney kana nĩ kĩ, nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũheanĩte authorization, ũkaheana consent. Icoke nĩ hagĩrĩirwo gũkorwo na approval ya ndagĩtarĩ matanyihĩire erĩ. Yes. Wa mbere ũrĩa ũraheana approval na wa kerĩ ũrĩa ũreka procedure. Koguo ndũngĩthiĩ thibitarĩ icoke ũkorwo wekwo procedure yothe nĩ ndagĩtarĩ ũmwe, icoke ĩkorwo nĩ hingĩtie matarajio ma watho. Rĩu thĩna ũroka rĩrĩ, tondũ rĩrĩa mũndũ athiĩ wagoni waingĩra thibitarĩ nĩ kũrathiĩ ũgakora rĩngĩ either ciĩga ciaku imwe rĩ ũgũthiĩte rĩngĩ ũgũthiĩte kũoparĩtwo kũgũrũ kana handũ hangĩ bara, tondũ makĩrĩ hakuhĩ na higo, marenda handũ hahingũku. Noigua kũgũrũ rĩu no ũkĩrutire kĩara na kĩara mũndũ nĩ egũkiumĩra kĩũria kana indo iria ingĩ gĩkuhĩrĩirie kũgũrũ. Rĩu haha rĩ, haha mahingũra na haha ũguo na haha thĩinĩ rĩ, rĩu nĩ marathiĩ makora na indo utekumenya, especially indo iria ikoragwo ciũkaga ciĩ pairs iria igĩrĩ, tondũ gũkĩmenya watigwo na kĩmwe, tondũ gũtigwo na kĩmwe. Na nĩkĩo ona nĩ wega ona twĩ gĩikaro ta gĩkĩ ũguo mwecimiwa akagucia akarora kana ciĩga ciake iria iciagũnũkwo iria igĩrĩ igĩrĩ kana arĩ ona cio agaconfirm kana ciothe nacio igĩrĩ, tondũ gũkorwo he handũ wathire ũgĩkĩigĩrĩrwo harĩa kametha-inĩ, surgical table. No nĩ hakĩrĩ iria of course mũndũ twake confirm iria arahutia na guoko, hena iria of course ndũngĩkorwo ũngĩkorwo ũtunyĩtwo tondũ he iria ũramenya wĩ nacio. He iria ũramenya nacio no hena imwe ingĩrutwo icio tikĩna kũu thĩinĩ mũno ndagĩtarĩ na wekũmenya tondũ waigua harĩa wagonio rĩ ndũrĩ mũgonie rĩ gĩkĩrutwo ndũngĩmenya ũgokĩra rĩngĩ ũkiuma hau rĩ ndũrĩ na higo ĩmwe ndona mathaa maitũ nĩ mathira completely. Reke ngwete rĩrĩ watho ũcio Dr. Adrian ũkĩhingaga yes nĩgetha twĩna ndagĩka tũrĩ mathaa maitũ nĩ mathirire. Section 80 subsection 4A ya Health Act. Health Act nĩ yugĩte atĩrĩrĩ atĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkĩrĩtio kũruta kĩga na gũtarĩ na rũtha ũguo Dr. Adrian agweta. Yes. Any person any person who contravenes the provision of this section or fails to comply therewith or who charges a fee for a human organ commits an offense. Rĩu nĩ waigua ndwagĩrĩirwo no hena watho ũngĩ na tũtingĩingĩrĩra wĩtagwo the Declaration of Istanbul on Organ Trafficking and Transplant Tourism. Na ũguo nĩguo kũrathiĩ na mbere gũkũ Kenya na nĩ kuna watho na nĩ mahĩtia ona toguo Dr. Adrian agweta rĩ ũthuthuria ũcio warĩkio wa Medihill rĩ ngwĩciria andũ aya nĩ magĩrĩirwo nĩ kũnyitwo na kĩndũ gĩtagwo conspiracy to commit an offense. Wow. Harĩ watho wĩtagwo Kenya Tissue and Transplant Authority harĩ legal notice number 142 of 2022 yarutirwo na nĩyo yaheanire watho wothe kũrĩ KTTA Kenya Tissue and Transplant Authority gũkorwo magĩtabarĩra maũndũ ma ũheani wa ciĩga na section 4 ya KTTA nĩ hete authority ĩno exclusive oversight ya gũkorwo ĩkĩrora maũndũ macio ma ũcenjania wa ciĩga na thĩna ũrĩa twĩnaguo nĩ atĩ gũkũ nĩ kũroneka andũ arĩa makoretwo makĩrutwo ciĩga iria irutĩtwo makĩria 382 harĩ mĩaka ĩyo ĩthirĩte irarutwo andũ mũno a kuma Mount Kenya na irarutĩrwo Eldoret no andũ arĩa maraheo ciĩga ici marauma Israel na mabũrũri ma nanja hau nĩho harakĩrehe thĩna na nĩkĩo waiguire nginyagia kwĩna ũhoro ũrĩa wa Shakahola nĩ waiguaga gũgĩtuĩka atĩ o thibitarĩ ĩno ya Medihill hihi nĩ yarĩ involved na maũndũ ma Shakahola nĩgetha makorwo makĩ harvest organ iria ciakĩrĩ kũrĩa iria purified ya andũ arĩa mambĩte kwĩhinga nĩgetha makorwo mena purification no ũndũ ũrĩa naguo ũrarehe thĩna makĩria rĩ na ũkamakia andũ aingĩ a Kenya rĩ nĩ atĩ ona mũnene ũyũ wa thibitarĩ ĩno ya Medihill rĩ nĩ acokete akaheo gĩtĩ kĩnene mũno mũno nĩ mũnene wa bũrũri gĩa gũtongoria oro rũhonge rwa maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ Kenya rwĩtagwo rwa Biovax. Ĩyo nĩ ndereti ya Jumatatu ĩyo nĩ ndereti ya mwezi kagucia ĩyo nĩ ndereti ya ma ndona mathaa maitũ nĩ mathirire ona mũtigũkorwo na mathaa ma kuga kwa heri reke tũthomerwo mohoro ma thaa 8 ndona mathaa maitũ nĩ mathire biũ nĩ tũingĩrĩire mathaa mene rathimwoi mũno na mũthiĩ wega tũcemanie mũthenya wa Monday. Asante. Ngai amũrathime.